cia reke merito tige gucoganira gotona gamiri ni ngwendete iwe niwe irio ciakwa cia ngoro itwe nawe ndirundo ngenyendaga itwe nawe ndirundo ngenyendaga mere ndera mwonire mwina kaboi ndera menyire wakwa ni waijugo nyamukava yanyona gagakwaicere tondu nyanyendaga ngimurega ibagabaga ciake ndingihota ina wendo cio wake matingia ina wendo cio wake matingia mere tige isya cia voi ore mbica yakwa tena wangale wanjera kerea ingenda hari wangale ti muthaka kuriwe eninge ti muthomu gugukira eho nonge ndigandinjaria nake eho nonge ndigandinjaria nake mere Macia mathire na wiganire ukenero kenaga na cangamuke ambare kisi ngore orere wa mathangire ndi ngonongi ihona ingĩrũra ya na ndege emeri ndingĩriganĩrwo nĩwe emeri ndingĩriganĩrwo nĩwe mbere mathire na wiganire ukenero kenaga na cangamuke ambare kisi ngore orere wa mathangire ndi ngonongi ihona ingĩrũra ya na ndege emeri ndingĩriganĩrwo nĩwe emeri ndingĩriganĩrwo nĩwe yani wewe ndare muriwe eningeti muthomu gugukira iho nonge ndigandinjaria nake iho nonge ndigandinjaria nake eta ewa mwendwa nawe tu Neruo rwimbo rwega muno na niĩ ngorwo ngĩta rĩu mũhotani bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga nĩwe ũyũ nĩ ciringi nuthu mirioni cia mbere ongone ya ũkĩoya thimũ no wega nĩ thaa ĩmwe na nuthu na nĩ ngwĩrire thaa ĩmwe na nuthu nĩguo ndĩrakorwo ngĩta mũhotani nĩ thaa ĩmwe na nuthu rĩu tweterere kana nĩ agũkĩoya no tũgĩetagĩrĩra reke thake rũrũ rwĩtagwo kĩoe banga ũngĩigĩra mũtumia wĩra harie mwĩrĩ oe rũhiũ Hello? Yes. We mwega? Muno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ĩ. Ndakũhũrĩra kuma Changamkia Krisi. No ndĩrenda kwaranĩria na Benjamin Karanja. Nĩwe ũcio. Benjamin Karanja wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno mwarimũ. Benjamin wĩ mwena ũrĩkũ? Rĩu rĩ. Niĩ thaa ici ndĩ kũndũ gwĩtagwo Mbale. Mbale? Kũndũ gwĩtagwo Vihiga County. Kũrĩa Western Kenya? One. Ni. Nĩ atĩ ũreka kuo? Rĩu rĩ niĩ ndutaga wĩra wa plumbing. Wĩ plumber? Ndĩ plumber. Wĩ mabundi maya ma maĩ?
Mama mai mwalimu. Na kae kae die ndona bundi wa mai o wira ndimenya ni atia mututwarithagia i. Asa riu ri nie no ngara no ugai. No we wi ngurani. Riu Karanja ni atia ureka banda ni wira wi naguo. Ni kawira njukite na guku. O kuria Vihiga. Kuria Vihiga Mbale. Na riu ri kai ku winoro iraiguika kana uingirie changamkia thaa cigana. Atiriri ni ndingira hindi no riu mukurikagia magatheti. Nyuma nguthikagiria guo online. No nduri waingira ringi. Ndurite kuo mwalimu. Reke tugikia atiriri. Tucoke na mucii kwanyu Afrika ni ku mucii ni ku. Wito ni guku Murang'a kundu gwitagwo Kiharu. Murang'a ndimi uyu yothe na Kiharu gutire handu itoi. Riu Kiharu akinya Murang'a tauni ndugukinya tauni. Kumeta Nairobi. Ukomethera handu hetagwo Mukuyu. Ni ndirahona Ndona Mukuyu. Uthie nginya ha. Ukinya kundu gwitagwo Kahuro wa Mbate. Kuguo itunda rianyu ritagwo atia? Kairisi. Kairisi, by the way, Kairisi yari hakuhi na tauni iri ku nene. Waumaga tu yari. Murarandia. Ndugukinya Murarandia. Waumaga tu yari utarakinya Kahati yari. Ni hau. Haya Kairisi. Ni. Na Kairisi ndiona tari kuo kwa ndagitari wa ng'ombe witagwo Bwana Kariuki. Kariuki hi no gohita kwao ni hai no gohita mui. No gohita ke mui. Riu giuka Kairisi ri. Andu magwitaga atia hau? Waithe wa Mangi. Waithe wa Mangi. We ni waithe wa Mangi? Nie. Haya, we ni waithe wa Mangi Plaba. Tamaka Mangi akoragwo ku? Ni arikirie thukuru? Mangi ni arikitie. Riu na arari haha ndikani haha Githurai. Riu arathomaga kothi riu ndakiri wira riu hindi aragietherwo wira. Riu ithe wa Mangi ri. Kuma Kairisi Kiharu ndagwitira ciringi nuthu milioni na ire thiini wa thimu yaku. Nie riu thaici. Ithe wa Mangi. Ngai ndakiri munene baba. Ni. Riu ni uguthi na mbere na wira kana no gucoka? Aca riu ndikemba gutiga tondu riri. Kawira gaka ni ka muthuri uyu turutanitie kunene. Ni anyitangagira tu wira. Riu no yo ndike mwika matharu no nginya mbengirikie. Tageithia andu eri kuma riu Kairisi kana andu aria ui riu tondu riu ni watonga. Riu ri. Kenya mbengeithie mami. Etagwo Margaret. Yoke ngeithie my brother. Yes. Etagwo Maina. Yoke ngeithie kimwana giakwa gitagwo Mwangi. Anga mutumia ni ta wa mutiga? Mutumia ni ganiirwo. Aca. No urathie na mbere ni wega muno. Ithe wa Mangi. Alo? Ithe wa Mangi. Ni wega muno Ngai agikurathime. Tondu ni waigua riu thiguku yaku ni yaingirana. Ndake ngwire. Ndie guthire ritageragia kuma mwacoka na mbere no ndurite kuo. Ucio ni we Ngai. Ni Ngai reke njuge ni Ngai. Ni Ngai. Na ni ukari wa mwena waku. Akire guo. Ni wega muno ithe wa Mangi. Thank you. Na ndwa mai murutire andu wira mwega nie mwana ngia muno tari wona hari handu hakwa no haraitika mai. Riu na namba ino ni ngumiiga nigetha wacoka tondu ni kangi mari. Tiguo. Ngaona kana no uhote wira kana nawe uri wa gukihahura. Aca ndie ni wa kwahura. Ungiona ngetwo ku ri. Ni kawira kana ndutaga kawira gatheru. Ni wega muno ithe wa Mangi. Ngai agurathime. Na mundu ukire na thire waku kuma Kairisi ri. Atire mundu ngindugamia bara. Riu mundu we nacio ni agwitie cie thimu-ini. Na ndauga atiriri. Niguo wa Mangi. Ngai ni munene. Asante sana ni ngwirire ati ni ciringi hatari nganja ciringi milioni imwe cia thikuria Kairisi. Kairisi iri Kiharu. Kiharu ni kuo wigua kwa Ndindi Nyoro nocio niwe wakorwo akiamukira mbia icio. Good morning. Ni wega twambe tuigue ruru hanini rwitagwo Oya Banga. By the way unginengera mutumia wira muigire handi we acoke harie tiga uthira oke muiguira tha mwiri o erohio. Wira wothe mwaria na rataku. Ora ria ngamika waine ndo
marite ni koremia mabuti kwando agatarukirwo nginya kona gonguwa cia theine kinya wethanguo ya kumera baramokaga kioe banga ndario thio karemie macamba-ine kioe banga mubea batithagia berirete kana tera tugu Milone igake mena idemio kereria yareka kuma ekemera no nginya gemere azadi abundane kyoera gomane mateke kyo evanga ndario dio karemie macamba-ine kyo evanga mubea batithagia berirete nĩ ngatho cia mwanya muno ndirona namba mũndũ ũcio wahotana ndarora Truecaller namba yake ĩta Benja Fundi koguo ngĩkorwo hihi ndũmwĩta ithe wa mangĩ ũmwĩte Benja Fundi nĩwe ũcio na ngĩkwĩre maũndũ ti mathiru tondũ hena 100 thutha wa thaa 3 na 100 thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 rĩu wahota gũkorwo hihi nĩwe ũgũkorwo ũgĩtobora *236*2# 100 na 100 nĩ wega ningĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩrũgamĩrĩra kwĩrora maũndũ maya mothe ngũmenyithie ũhoro wa mwanya ũhoro wĩgiĩ bengi na ũhoro ũyũ wĩgiĩ bengi ya family. Bengi ya family rĩ nĩ bengi ya mũthemba ũrĩkũ? Bengi ĩno ya family nĩ ĩrakwĩra nĩyo atĩ mwana nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ ndakwĩra wega atĩ Family Bank nĩ bengi ĩrahutania na family, nĩ bengi ĩrenda gũkũrora torĩ ũmwe wao torĩ mũmemba wa family. Rĩu tũkĩũria family nĩ kĩrĩ, bengi ĩno nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo mwana. Yes, tarĩu wĩna kana, tarĩu nĩ waigua ũcio mũthuri etagwo ithe wa mangĩ ena mangĩ ũrĩ oro harĩa rĩ ndwanjie kũigĩra mwana ũcio kanyamũ. Nĩ ũkũmenya tene harĩ kanyamũ twetaga karimũ na gĩthũngũ kĩega getagwo Piggy Bank kana Hippo Bank. Nĩ kabengi gaku ũgakorwo nĩ ũrakaiga kũrĩa mũciĩ-inĩ, gakoragwo karĩ ka mũkebe. Gaka nĩ gakinyaga handũ ũgagatua na ti mũndũ ũmwe wanagatua, ũkona budget nĩ yaga kũingĩra na ũgakorwo ũgĩgatua. Rĩu wona wagĩgatua rĩ ũgakorwo ndũneteithia mũno, no aya menako mena bengi ya mwana. Na ĩno bengi ya mwana nĩ bengi ĩgũtũma atĩ we wĩna mwana waku nĩ agũkorwo agĩkinya handũ agakorwo atĩ nĩ wamũigĩra mbia. Gũtirĩ ũndũ mwega ũngĩkorwo hana ta ũyũ, atĩ mwana waku nĩ wanjia kũmũigĩra mbia na ũramũigĩra mbia bengi. Mwana ũyũ rĩrĩa wakorwo nĩ ũramũigĩra mbia bengi ũrĩtũmaga oro kũgerera standing order kana njĩra iria ingĩ, na ũgĩtũma kũgerera standing order ndũrĩkoragwo ũkĩrĩhio standing order ici. Na njĩra nguhĩ rĩu rĩ ta imagine kana nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ya gwĩteithia, kana nĩ harĩ njĩra ĩngĩ ũngĩteithia mwana waku ta gũkorwo nĩ ũramũigĩra mbia bengi. Ĩno ĩtagwo Mdosi Junior Account. Rĩu rĩ ndenda gũtũma harĩ bengi ya family ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kũgerera 0703 095 000 0703 095 000. Wona weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa bengi ĩno ya family na maũndũ maku nĩ magũkorwo makĩrĩ mega. Good morning, no tũrathiĩ na mbere tũgĩtwaranĩte oro na njĩra njega na ica rĩtarĩ haraya. Rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta naniĩ ngorirwo ngĩrũrũmanja mũno, rwĩtagwo kĩoe banga na nĩ wega ngorwo ngĩrũthaka wega rwĩ ruothe. Yes, nĩ rwa Karanja David rwĩtagwo kĩoe rũhiũ. Rĩu ũngĩona maũndũ nĩ marehe thĩna rwĩtagwo kĩoe banga. Good morning na rũthikĩrĩrie wega. Mwaki kyo evanga ndario dio kare
ite ni koremia mabuti kwando agatarukirwo nginya kona gonguo cia thiine kinya wetha nguo ya kumera baramokaga kioe banga ndario thio karemie macamba-ini kioe banga mubea batithagia wiririte kanatera tugu Milone igake mena idemio kereria yareka kuma ekemera no nginya gemere azandi abunda ne kyoera gomane mateke kyo evanga ndario dio karemie masamba-ini kyo evanga mubea batida ya berirete katange sonoka ukenjera dore na tumbe orenda lumbe kudio kae korea taku wale moikare ni nengodie korea kwa maito diga korakara ya kwethera nderigore kyo evanga ndario dio karemie masamba-ini kyo evanga mubea batida ya berirete kanoga tuwe puli kanatia motigo ya karebe makarana niendo arage matatobara kinyato nebia tegorere mogonda kyo evanga ndario dio karemie masamba-ini kyo evanga mubea batida ya berirete atire konjera makarando ngeota kwendia kamokera mbia na kone mondo mare arenda dokando keri monda rigotire bakitoe yerembia Nairobi uraranga mbaga kyo evanga ndario dio karemie masamba-ini kyo evanga mubea ya berirete eti yekwa woka kano diega rwimbo ruru rwitagwo kio evanga rwimbo rungenagia muno ni rwimbo rwega muno tondu tutigutura ndeto imwe na nigumenyithirie ni tugukorwo na mugeni muno wuhigiriire maundu megie githomo giki gia CBC riu ni gigakinya handu gigetwo CBE na muico tutiui gigetwo atia. Mundu atwe nake ni director wa Innovation Groove Academy nigetha tumimenye na tumenye ikoragwo ku acoke atwire CBE niki na CBE guthia atia na maundu maya mothe tondu ni hakinyite handu wona twageria maundu magakorwo ni magarie kwirwa atia Madam Mrs Mugabi ndi mwega muno ndi wega muno mwarimu mushwe na ndi weka wega muno tondu ni kuri mundu mungirikania ni agukinya thaa igiri tigitie hindi o riu amuria hari akinyite agakwira ni hindi ndiroka no ni taharahingica na hanini ni kunyongerera ndaika cigana no we ni wakinya uria kwagiriire ni ndisaragirwo. Madam Mugabi no Madam Mugabi ni director wa Innovation Groove Academy jitagwo Joyce Wambui wa Mugabi na nindakena ntondu wa kuheo kahinda gaka guku Inoro na nini ndiratongoria thukuru ucio wa Innovation Groove Academy hari ari Muru Rironi. Thukuru wa Innovation Groove Academy we Rimuru Rironi. Haya tareke tweuri atiriri Madam turaenda githomo kiretagwo 844. Yes. Na riu tutire nakio kiretwo CBC thirikari irona ningi ndigugita CBC iragita CBE tatwire ni ndwino riu haza kuringana uria we uranyita CBE eta CBC curriculum based curriculum based education. Yes. Na CBE ni hands on adu magathio thoma theory tena turathomaga 844 irekaga theory na eka expect mwana aigira kuma for example high school form 1 knowledge of the syllabus inya mwana ka expect theoretically akoro a memorize it na akaigira thini wa kiongo giake na agacoka aka examine na one examination KCSE mwana ucio ngigwa KCSE iria KCSE can be even a terminal examination aghitia agwe kana korwo ni murwaru miaka yake ina nitayathira
Angikona homa kihinda-ini kiria kana tumariria one kana kome thibitari ni urira na nita ate miaka iyo kana ate hii miaka iri kana mwaka umwe. No, CBE ni something totally different. That ugithoma physics, this topic ni gwetereire practical of the same. Ugithoma yeketoke riu haha CBE irenda mundu akorwo ti theory ti maundu me hakiri-ini no ni arameka nginya na moko nameka na moko thegio muno nameka na moko makaingira kiongo ati matikariganira. Yes, kwa riu ona athoma theoretically theory iyo knowledge yo akame apply haria ha electrical wiring aka-apply chemistry haria ha mechanical engineering. Yes, aka-apply that. Yes, ona ajia gwikira mawaya macio uri guthomete theory haha aka na moko hands on dakariganirwo ogo when kira kigeranio gioka aririkane uria athomete theoretically gikariganira aririkane uria eka practical immediately aga create his own terms agacoka athi akahota kuandika riu thi akahota kuandikira mwarimu uria ekire practical na riu one doesn't have kuhuthira cigo iria ciahuthikire ni mwarimu akifundithia mwana uria afundithirio practical niguo ekwandika ogwo ndari hindi mwana uria akariganirwo ni uria ekire ni uria athondekire ngari ni uria ekirire waya ni uria asitukanirie cithatu ya red na ya black na ya green ndari hindi akariganirwo icio ciothe na njira nguhi ndĩrecia urauga atiriri Madam Mugambi thukuru nigethe hote gukorwo ni iraheana githomo gikinyanĩire gĩa CBE ri ni agĩrĩirwo ni gukorwo na rumu nyingĩ muno igũrũ rĩa kĩrathi gĩkĩ gĩa kawaida irakorwo igĩneana githomo gĩkĩ. Exactly. Yes. Afatara kuna several workshops. Yes. Workshops cia for example tũngĩtua kuga twambie senior. Yes. Andu makorwo na workshop cia mechanical, workshop ya civil engineering, workshop ya electrical, wala workshop ya mechanical, workshop ya building construction. Kirathi na mwarimu mushwereke ngwire akorwo he undu riu ugukinya handu uthokie ni andu mangiremwo ni gwika uguo na nikio itu twamianjiririe grade 7. Right now as I speak to you, ithu tutinathi kwanjiriria senior, ithwe itu twanjiririe grade 7. Ciana ciakwa at grade 8 no meke trade test grade 3 ya NITA, National Industrial Training Authority. Yes. Area examining body bururi wa Kenya. Area turabanga grade 8 ito etiga grade 10 December ya 2026. Yes. Torne registration era take place nimegukorwo magika kigeranio kiu December. Nitanyita riu na njira nguhiri urauga ati Innovation Groove Academy ina grade 7 8 na 9 na nirathie 10 ni no 10 mutigwamba ukorwo nayo tondu grade 10 ni ndoka nikiatuma njuke wa grade 10 tuli nayo. You realize no na ni goreto dina senior school. Yes. We get up dena secondary. Kwa go raika riu kiria mwana cio niguo demuno wa senior school. Na ciana cio nicio jetereire tukatungana nao Friday. Ona still muciari we na grade 7 niguo understand gitumi kia yo tukuthoma amure tondu ithu tuna competitive advantage ya gukorwo ati ni twanjiririe our vocational training in grade 7. Tajuria tirire mwarimu mushwe niki giatumire mwanjiririe grade 7 na thirikari iraku expect wanjiririe grade 10. Reke twike atiri tugicokereria ni ugutucokeria inequality ni kiuria kiega muno na muno makiria ni wega ni tondu ndina mwana urathie grade 10 na ndio ni theory irathomagwo ni thukuru nyingi igakorwo ni theory theri reke tuke ha practical na inyuĩ mukoretwo mugithia atia practical na kana hihi andu aria maroka grade 10 riu ni weka Jumatatu
ni murona ni ata mwihariirie ni tugicokereria thutha wa ihinda ritari haraya twina Madam Mugabi na Madam Mugabi ni wa Innovation Groove Academy. We ni ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru nĩyo list ya shopping ina indo itarathira iratu na mabuku ma gũthoma na ndirĩkĩtie kũrĩha bithi. Gũcokia ciana cukuru gũtigakuhe gĩtango. Ũrabatara gũswipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit. No swipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit ũrĩhe na PesaPap kuma rũhonge-inĩ o rwothe rwa Family Bank ona kana agent wothe guothe bũrũri-inĩ. Ndũrarengwo mbeca cia gũtũma no gũswipe tu ũkahonokia mbeca. Wow, ũguo nĩ igũteithĩrĩria harĩ budget yakwa na pocket money. Githĩ ti ũgwati gũtũma mwana wakwa na mbeca baribari. Ona ũmethere kandi ya prepaid ya Family Bank ũkũmĩona na ihenya bengi-inĩ ya Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, na angĩkorwo nĩ megũbatara mbeca makĩria rĩ ũkuongerera gwa PesaPap kana kũgerera paybill 222169. Shopping ya cukuru ndĩgakũhĩngĩce. Wĩgwatĩre marĩhi ma kabere nĩyo cash advance kũgerera PesaPap ona kana ATM yothe ya bengi wĩna kandi yaku ya Family Bank credit card. Cerera rũhonge o rwothe rwa Family Bank ona kana ũhũre 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Good morning, nĩ cihandĩte wega thairi. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo My Daughter Thoma. Tũgĩcokeria na Mrs Mugabi nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ maya, no nyambe ngũhutĩrie ciĩgiĩ bengi ya Family na njĩra nguhĩ mũno. Gĩtũmi nĩ tondũ bengi ya Family nĩ harĩirie nĩ ũndũ waku. Bengi ĩno nĩ ngwĩrie nĩ ĩkoragwo na credit card, kandi ĩrĩa ũrĩkoragwo ũgĩkua handũ hothe, ũgathiĩ ATM ĩrĩa ĩ hakuhĩ, wathiĩ nginya harĩa ha PesaPap nĩ ũgũkorwo ũkĩruta mbia. Nĩ ĩkoragwo na ningĩ kandi ya Visa Student Prepaid Card, ati mwana waku tokinya agakoragwo nĩ arathiĩ ati na mbeca baribari agathi rĩngĩ gũtunywo nĩ imwana iria ingĩ kana maũndũ mangĩ, reke athiĩ na kandi ĩno kuria riguraga indo kioski ya thukuru muno makiria we wi murutani niyo mane na rate iria njega muno hari arutani aria mandikitwo ni TSC ungikorwo riho thie bengi-inĩ ya Family ni ukuheo check of loan na ni gukorwo ukirorwo wega muno tondu aya nginya extension yao haria mieri iria marathi niyo mari iguru muno. Ndakuririkania ningi mena Mdosi Junior account ni undu wa mwana waku na maundu maya mothe ni hinya muno ukimona kundu kungi otiga Family-ini bengi ino ya Family tondu bengi ino niyo iroraga mundu tari mumemba wa Family. Riu ari thaa imwe na ndagika 55 ni ndirakuririkania ndina ciringi 100,000 iria igukorwo igukinyira thaa 3 ya hetokia ndagika 5 hari muthuri uma kuria Mbale na ni wa kuria mwena wa Kiharu ugwitwo ithe wa Magi ari kuria Mbale ni fundi thimu yake rerutarĩtwo Benja fundi ni ahotana $500,000 kana ena Chris ya $500,000 hindu hota ukorwo nawe niwe ukuria 100,000 ciuke mwena-ini waku kana 100,000 oya thimu yaku thi haria uhuragiro hinya *236*2#. Madam Mugabi grade 10 hena thina ciana ni iroirwo ndakurio guo tondu ni muciari wa njira ciana ni iroirwo na githigithanio muno na riria kuigua ni arenda kurehe mwana wakwe thukuru njega ta tucokerere thukuru yaku ni wihariirie kuoya ciana ta ici ni mwana kana ni iritu na ihasa haria rironi na ndiroya ai anake na airetu tondu ndina space ya ndeto teo na tugacemania Friday niguo mambe moke mamenye pathways citu wega mwarimu mucwe tugayanitie pathways citu wega muno tugakona ka booklet gaka urona ni pages nini muno twikite summary niguo confusion iyo muciari akaga ku understand ni atia na hinda tukwaria ndeto ya pathways turaria atiriri mwana ni thini wa CBC
CBC the system itself kana curriculum niyo irakriga meciria ma mwana mwana akahota gwiciria beyond beyond uria esiragia tene such that now ona waigeria githomo kiu gia CBC ri mwana akajia ukatuma esirie for example nuna ino ni pathway ya STEM igoka track pure sciences igoka subjects igoka atiriri advanced mathematics for example biology building construction mudo yo amura atikana kana advanced mathematics biology agriculture mudo kamura atiriri agakwira ati no athi eke biology athi mwena wa agriculture kana athi mwena wa medicine no eke agriculture athi mwena wa athi mwena agricultural technology no niweka pathway ya advanced mathematics biology building construction biology no athie mwena wa medicine na no still no athie mwena wa building construction todo mikume thini todo wa technology nimenyete utonga uria ukoragwo thini wa hakiri cia mwana ni muingi muno na utongocio ri no ginya system ino ya CBE erute completely erute both career na erute ginya talent ciothe meaning ni ko maximize kiria giothe githinde wa mwana niguo mwana ucio akima thukuru atige kuma esirete uria akandikwo no athi aje go create kana co invent kana his own company atuke entrepreneur na andike agi ati gutu ya unemployment tutikambia ringi ni wega muno tamba ujire thukuru wauga ni mixed ti mixed ni hena mwena wa boys na kwena mwena wa girls kwena buroko ya anake na kurina irito exactly tondu riu ni tha igiri nda guthi kwihanda ri na kuri muciari utagukorwo ku ringi tha ithatu tutakunyitanira nake ni wa mihango iri mundu agikoragwo nayo kuri ungi ungienda kugura mabuku na ihenya muno ni namba iriku mundu angiaria nigetha amenyekana ni akuerwo ringi ono ngotiwe wi nayo nigetha kuma hau riu tugicoke tugitiwo tukiaria ni 0722 641 711 na ndimuhege 0700 004022 004022 eyo na nita yo huthu 0700 004022 no mahurage thimu kwina seminar Friday na ona mbere yokite seminari ndekiambe ahurage thimu amenyeke kana marwa ni yakuona koguo riu angigira marwa muthi ndanginewa tokite Friday goka Friday ni kuo kwega tondu nginya ni kuri na seminar aciari mambe ma understand tondu mucio muciari ndangihota ku understand githomo mwana wake akigira report from end of the term ndangitha kumenya araceka ki atamenyete mwana wake arathomithio ki na aciari nio muno mateithagia ciana thini wa gukua vision nio custodian na nio mehokeirwo ni Ngai vision cia ciana ciao niguo ciana citikae kura na ni wega magoka na ciana ciao ona cio cikeiguira ni wega muno ni wakeigua 0700004022 waraniria na nabe ndi gucoka ukorwo kinyitithanio na thukuru uyu wa Innovation Groove Academy we mwena wa Limuru na uri barabara-ini ya Limuru goka Nairobi koguo ti handu uratonya kilomita 3 hari okuigirwo ni ho thukuru ucio okay good morning riu ni tha igiri handite muhia wa Maina nake eharirie gututhomera mohoro na njira nguhi akirikia no tukunyitanira na Madam Mugabi nigetha tumenye muno horo wa CBE harathi atia ni waigua hari kiokothi iretwo kana hari subject iretwo electricity hari power mechanic wona waigira ku niki gikuo na ni mehariirie maundu ta maya good morning muya gituthomera mohoro nguririkanie ndina mbia ciaku na ndiraria uhoro wa ciringi 100 na ingi ningi ngwire hena ingi 100 koguo ri 100 ni ciaku nie ndingikorwo ngiciamukira oya thimu yaku inye star 236*2# rumirira mitarutara hari na 100 na 100 good morning Inoro mogene motare
rucini. Rucini rwega itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ, twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Naikuru na kwaroka kĩeha itũra-inĩ rĩa Heshima gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kũrĩa Naikuru thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo atharĩkĩirwo na akoragwo nĩ andũ matoĩkaine. Aikari itũra amwe na mũingĩ mwena ũcio maraiga kũronania mũndũrũme ũcio nĩte kwambĩte kũnyamario kĩmwĩrĩ atanacoka gũtunyũkithio muoyo wake kĩnyamũ. Gũkinyagia rĩu marakaĩra maabitha borithi mekinyie nĩguo gũkorwo makĩoya mwĩrĩ wake na kwambĩrĩria ũtuĩria. Aya nĩ amwe arĩa makorwo maranĩria na Robert wa Maina. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Samuel Irungu na ndĩ mũthuri wa itũra rĩrĩ rĩa Kagoto haha Kĩorogo, na nĩ hũrĩirwo thimũ nĩcio nĩgetha ndore mũndũ ũcio ũrerĩkana akomete hau. Na hĩndĩ ĩrĩa nginyire ho ndakora kweri he mũndũ ũhurũkĩte, ndagĩcoka ndakĩhũrĩra ofisa wa borithi noka. No ũhoro ũrĩa mũnene nĩ atĩ ona hũra thimũ hatirĩ ngari ĩroka, gũtirĩ na ngari ĩthiĩte cuguri ingĩ na ĩkũnene yuma kũnene. Rĩu ũhoro ũcio wĩna thĩna tondũ gũkũ ĩria no gũtirĩ ngari ya borithi. Nĩ ũhoro mwandĩki witũ Robert wa Maina arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra naguo arĩ kũrĩa mwena wa Heshima gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kũu mwena wa Naikuru. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua na atongoria moho wa thirikari nĩ mateteire tabarĩra cia ũkũria iria irakinyanĩrio matũra-inĩ, magĩtongorio nĩ mũmbunge mũtumia Faith Wairimu wa Gĩtaũ na mũrunawe wa kũrĩa Kĩnangobu Kwenya wa Thuku. Moigĩte ũnyitanĩri wao nĩguo ũcangĩire kũgacĩra gwa tabarĩra icio. Marauga mwako wa thibitarĩ ya JM Memorial ĩrĩa ĩrambatĩria ikĩro, kĩwanja kĩa mathako gĩa Karaũ kĩrĩa kĩrakwo nĩ mbũtũ ya mbirarũ hamwe na barabara nĩ imwe cia iria ciaranĩirwo nĩ Mũgathe Ruto, agĩcokia kũrĩ mũingĩ wa Nyandarua ũrĩa wamũthurire. Tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Igure. Tabarĩra citiganĩte cia ũkũria wa matũra ta waki wa barabara, iharo, thibitarĩ na nyũmba cia thogora wa thĩ gatagatĩ ka iria President William Ruto eranĩire kaunti-inĩ ya Nyandarua, na gũkinyĩria rĩu imwe ciacio nĩ cirĩkĩtie kwanjĩrĩria ona gũtuĩka harĩ na ingĩ cirathiĩ na mbere hamwe na ingĩ cigakorwo irũgamĩte. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte arĩ ta ũmwe wa atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru, arĩ na gĩkeno kuona harĩ na tabarĩra cikinyanĩirio, akĩongerera atĩ arĩ na mwĩhoko iria ndigaru nĩ cigũkinyanĩrio mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩtũthumbũrĩte gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ thibitarĩ ya JM nĩ level 4, na rĩu nĩ tũra-upgrade-irwo nĩ thirikari ĩno nene, no tũturie ndu twĩre Ngai nĩ thengio. Mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku augĩte gĩcigo gĩa Kĩnangobu nĩ kĩgunĩkĩte na tabarĩra nyingĩ cia waki wa barabara, ũũ atĩ taũni ya injinia nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa na ũthiũ mwerũ. Tabarĩra icio cikĩrĩgĩrĩrwo kũhũthia mĩhang'o ya kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ. Ũngĩthiĩ Engineer Town today ihandĩte construction site, barabara citũ cia Engineer Town tondũ twahotire kwambatĩria Engineer Town ĩgĩkinya gĩkĩro kĩa municipality. Rĩu nĩ tũraqualify gũthondekerwo bara nĩ Kenya Urban Roads Authority. Nĩtũrekĩrire budget bara ciganona na bara cirakwo. Ũngĩthiĩ ũgĩthiĩ Engineer Hospital nĩ ũkuona bara njega mũno. Nĩ tũraka thoko next to our DCC's office hau hakuhĩ na ofici cia CDF. Nyũmba citũ cia affordable housing nĩ kũrĩka cirarĩka just within that period. Commissioner wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Joshua Nkanatha augĩte tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo nacio kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ cikũrĩtie matũra na njĩra nene, o hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha akiuga ona thirikari ya kaunti nĩ ĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra kĩheri kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa atongoria ikĩro-inĩ ciothe. Kwanza zinapatia vijana ajira, so hizi project zimeleta kazi mashinani. Jokerie andũ a Nyandarua ngatho onao nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri tũkoretwo twĩnao, kũgĩa na maendeleo maingĩ ma gũthondeka mathibitarĩ maitũ, ma waki wa barabara, gũkũria mathibitarĩ, ona gĩthomo kĩrĩa tũrakũrirwo tũkĩgĩa na university ya mbere thĩinĩ wa Nyandarua. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nacio njũragano iria iratũngire andũ atatũ kũrĩa mwena wa Naroko nĩ ithiĩte na mbere kũmenererio na njĩra nene nĩ atongoria a wathani wa matũra. Ngero icio
irahanikire thutha wa mũndũrũme ũmwe gũtharĩkĩra mũrũ wa nyina na rũhiũ na aramũraga hamwe na mũthuri wa itũra atanacoka nake kũhithũkĩrwo nĩ mũingĩ torĩa tũramenyithio nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Kũringana na mũnini wa cibu wa itũra rĩa Tedwet Edwin Bet, mũndũrũme ũyũ aratharĩkĩire mũrũ wa nyina na mũthuri wa itũra na banga na kũmũraga hau na kũguraria ũngĩ ũrĩa ũramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rogisa mwena wa Bomet, akiuga ũndũ ũracũngĩrĩirio nĩ ngucanio ya mũgũnda na thĩna ũyũ ũkoretwo kwa ihinda iraya. Tulipata masimu wa wakazi wa Kaliet Central, walituambia kwamba kuna matendo imetokea katika kijiji chao. So walipotuambia tukafika hiyo sina raka. Kufika kuna kijana mmoja anaitwa Victor Chirchir, alikuwa ameua watu wawili. Mtu wa kwanza anaitwa Anthony Woskei ambaye ni village elder. Mtu wa pili ni ndugu yake anaitwa Geoffrey Chirchir. Alafu kuna mwingine alikuwa amejeruhi kwa kichwa, alikata yeye kwa kichwa na kwa mkono. So sisi kama administration tunasema pole na tunakemea kitendo kama hicho katika hii area yetu. Beti akiuria mũingĩ wa gũkũ andũ magatiga kwĩyoera watho moko-inĩ mao, kuona mũingĩ thutha nĩ ũratharĩkĩire mũndũrũme ũyũ na kũmũraga hau na kũũria arĩa marĩ na thĩna wa mĩgũnda magetĩkĩra kwaragia. Mimi kama administrator wa hii area ninaomba next time kitendo kama hiki kitokea, nafikiri kuna njia mwafaka ya kufuata. Kuna njia ya sheria, alafu vile kuna wazee wa vijiji na wa nyumba 10. Kukiwa na mzozo ya shamba, mtu aripoti hiyo maneno kwa mtu wa nyumba 10 ama mzee wa mtaa, ndio hiyo maneno itatuliwe, wiko kwa mesa, inyoroshwe vizuri. Adriel Lang'ati mũthuri wa itũra rĩrĩ akiuga nĩ kĩha mũthuri ũyũ wa itũra Kosgei arakuire oro ũguo kuona ndarĩ na bata wa mũgũnda, akiuga thĩna wa mũgũnda wa famĩlĩ ĩno wanjĩrĩirie tene na to aya makuĩte ĩndĩ kũrĩ na angĩ na kũria thirikari ĩngĩrĩre thĩna ũyũ wa mũgũnda ũyũ. Ningeomba kama msekijiji tupatiwe security, kwa sababu msekijiji Anthony Woskei au kuwa na husika na maneno ya shamba pia na ya familia. Na hii familia ya Rogoi kuna historia yake, ilikuwa heri ya vita tangu zamani. Kuna mwingine alikufa na hiyo mwingine tena aliua mtu ya mtu. Sasa ningeomba serikali tuketi chini kama wa kijiji tutatue, ama watu wahamishwe. Hiyo siwezi ficha hiyo, wahamishwe watatue maneno mali walitoka, kwa sababu imeambukiza kijiji dhambi sao. Mtu kama Woskei ako na familia mingi sana na ameuliwa na hakuwa na husika na maneno ya familia. Ngiripotera mũciĩ wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. rwĩmbo rwega mũno mwĩno rũinĩtwo nĩ wa Kanyamburu rwĩtagwo My Daughter Thoma, tondũ nĩ mahatirĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu thĩ ĩno tũngĩgaya tiga no gĩthomo. Gũkũ kwa Inooro FM twĩna Madam Mugambi na tũgĩcokeria ithaa rĩrĩa thaa igĩrĩ ngakũmenyithia niĩ ta ũrĩa ngwĩrire ndĩna mbia ciaku na ndĩraria ũhoro wa ciringi 100 cia kerĩ na 100 cia mũthia. Rĩu ya thimũ yaku ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩguo 100 cia kerĩ igoka na 100 cia mũthia, hinya star
236*2#. Madam Mugabe wa mbere wajira mundu ngithie gwaku thukuru thaa ici no agire marwa ma grade 10 ona ACG 7 na 8 na thie na results cia KJSEA. Yes, but at the same time grade 7 ni turoya na grade 8 grade 7 8 and 9 grade 7 8 9 okay teguza grade 7 and 8 ndo 9 ni kigeranio mwaka wa kigeranio. Grade 7 na 8 ni turoya na muciari akorwo akimenya mwana wake ekwanjiriria engineering in grade 7 no riure andu aya grade 10 na no moe marwa even today ne mena thina muno tondu grade 10 yes kwina mathina ma placement ugo angĩkorwo ari muiritu kana akorwo ari mwanake athie thukuru umuthi ni akuoya marwa atwire wega thukuru aguthie atia nigetha athie Innovation Groove Academy kuoya matatu haria town number 115 na Nairobi town oige aigirwo Innovation Groove Academy haria rironi gutire mundu riu utaramimenya ningi angihura thimu 0722 641 711 ni ukuheo direction 0722 641 711 kana 0700 40 22 0700 004022. Yes. Madam Mugabe CB yanakorwo ikigemio muno ringi gatuika ndira implement wo wega tatwire atiriri CBE igi implement wo wega ri kana githomithio ria kwagirire ni tuge ni tandu aria maraingira grade 10 11 na 12 ni tuge tari mundu uraingira Innovation Groove Academy ri igitukinyia hakana harathia hangithia te ni gwenda kwamba ku explain muciari ati hindi adonire everybody seem to be so confused na CBE ni ne gucoka ndacokire thukuru ogwo jikarite haha ndaria with all the confidence ati ndina 844 kiongo giakwa na ndina CBE thini wa kiongo giakwa na riu right now ni kurikia ndirarikia masters in education management githoma CBE ogwo I am a CBE specialist. Yes, through guthoma miaka na riu ni thesis ya CBE ndirandika riu joke njire muciari atiriri CBE egi implement wega ona gututigacenjia that system ya education anymore tondu itself nira evolve na technology kana nira cenjia oria technology iracenjia noguo CBE irathi icenjetie right now. Mwarimu mucereke ngwire it is very hard kana ciana iria cirari thutha like tuge 2020 21 22 and all that then wa career iria amwe mana sagura mararikia maka graduate mundu oimaja agakora career area kana course area ekire is obsolete gutire hardware gohe muhano like now nie dekire business administration. Then your business administration gwira tiriri ni kwari financial accounting ni kwari no utigana na icio ciathe ona riu toni diject masters na ngarikia na graduate in strategic management no menye right now ni atukana na ma technology so much mwana uri oreka engineering urakora ni areka accounting iyo mwana oreka engineering another engineering urakora ni areka economics. They will search that now. I am sorry to mention at some of these courses sigatuika obsolete. Mwanoyo wena engineering akagia na advantage ya gukorwo wena engineering na wena entrepreneurial skills. Neo CBE. Now the beauty about this irajia high school meaning kiria CBE edita senior school ne pre-university nwanyita dauga kereke jugi atiriri twe thukuru hari kindu twetaga psychology of education kana ona philosophy hari kindu gietagwo diploma disease ogwo roiga bururi ugikorwaga mawira ri mundu ringi areka ni tuge bikomu hindi itu riu ugakora ni arekaga kothi ka HIV AIDS tondu akaigua na kuu ni kuo tumawira turonekera na no areka bikomu icio ni indo igiri itahutanitie reke njuke ha thukuru yaku hari mundu turaikarire nake na aranjira atiriri
taru kindu ta ndirona ati ni murauga na ndio kana hihi na ni ngurunge ati ni urauga ni mureka power mechanics aranjira thukuru ri ingikorwo hari mundu uraingira form 1 athia kore kana grade 10 akore engineer ngari na ni areka power mechanic wona ati ndikogo ni ya betro ningi akonio na ya dithuru mundu ucio riu ni akwanjia kumenya niki arenda no riu aranjira atiri thukuru iria ciothe murathie ri nyamu ta icio gutire kwoguo yacoka thio ri theri na ikagerio thio ri tareke njuke hariwe power mechanic ni ndiona ni mureka ni kuhahura kana thiini wa thukuru ya Innovation Group Academy hari undu uyu wa CBE ngakwira atiriri nie ndiathie kwanjiriria nie already day na workshop owo ndeto ya senior school in my fingertips na ngakwira atiriri I am implementing it oria kwagirire niki ukagwa kwa workshop ukore maijini magari ciana iria cire grade 8 as I speak right now na nginya aciari ona nida no atuma ndeciria ati muthenya wa Friday ni ngaruta ciana iria ci grade 8 right now na aria me grade 9 right now aria megwakwa moke ma demonstrate aciari muthenya wa Friday na masoke aciari to marute horo riu moke masoke makore already wiring eketwo ni ciana then that is now electrical wiring na daria ndetea grade 7 8 and 9 na ociana ya sikuingira gwakwa grade 10 no nginya tumafundithie already nditwe na workshop musiari ikare amenyete turi na workshop ogwo ogioka okewe na confidence ati woka ku register mwana Innovation Group Academy muthenya wa Friday already we hariria ati next week ni aracoka a report tondu ithuĩ tutire kindu twathie kugura Mr. Mushwe electrical wiring mabodi maihoire thini wa workshop na ti arutani mekirite ona no to ciambure aciari mangienda to ciambure is only that ciikiragwo na mathata meri hau no tu hangire he thina na no njuge na no jethe aciari agwakwa aria mena ciana grade 7 8 and 9 moke ma report ati mweri 11 mweri wa July last year aciari othe ni mokire magikara athi gimera nie ndiramwariria umuthi ni ciana ciramwariria na ciiko na ciana cia grade 7 8 and 9 amana wa mechanic mathire mkado horo yakwa nene muno ni ya 2000 capacity ogwo muciari athiaga hakuhi na haria mwana wake ari no uria mwana wake arenda group ya mechanics makiheo engine o andu magathi makamerutania makame dismantle igatigwo pieces deure electrical wiring ciana cikanengerwo rolls cia mawaya haria building and construction ciana cikanengerwo mahiga makanengerwo thimiti na muthanga tukirikia mathaa matatu tondu mekire mathaa matatu already ni marikite hindi ciana cia dismantle magikira engine gituka flat aciari ungiguire ngemi atumia riu ndenda kuria atiriri niĩ na ndĩ na bata no yoroka grade 10 angĩũka power mechanic ona reke twambe tutiga maũndũ maya mangĩ power mechanic tondũ rĩu rĩ kaingĩ hihi mwana no ende kuona na maitho ũguo twĩrire nĩ akona no nĩ engine tarĩ gwaku na engine tarĩ ya ngari ndakwĩra atĩrĩrĩ utiga kuona ciana cimarutanirie kana nĩ ngũthi gũcaria tondũ basic kũtura tũgekĩra aciari acio itakahuthira time nene niguo muciari akiuma hau amenye na njuge atĩrĩrĩ ciana iria cigũtũjoin grade 10 ithu kuna matima mete mathukuru mangi na rĩngĩ matikĩte ũguo thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũmwe tondu turi na lessons haha mwalimu Mushwe grade 7 na 8 ri tuikaga muthenya wa Saturday na rimwe Sunday afternoon because it is something that is so interesting. Education becomes fun kuri ciana icio riu grade 10 ri tondu turi na lessons within the week riu within 1 year ciana ici ni cikuhota ku dismantle engineer aria meguthi arafu nikigetumie twike oguo tondu thini wa grade 9 ciana cikagia na
information niguo makamenya gucagura mwena uriku tondu ngikora grade 7 8 and like now grade 7 mekaga ciothe masaguragira grade 8 ni ndikwenda weka building gwenda weka automotive ni ndikwenda weka electrical gwenda weka building undu tocio rimagikinya grade 9 haha thirikari iracagura ri ciana ciakwa cikorwo cina information ukaigwa tondu wira wa mwarimu ni gutiriga hakiri mwana ucio uranengerire electrical riu egukwira ndunamuruta urona hanini mwarimu mucwe ndunamuruta civil engineering ndu ndunamuruta iria nginedo no mwana ucio ukirikia kumuhe icio nya agwetaga kindu outside kiria wa mwira nukoria wa mufundithia niki tondu wira wa educators ni gutiriga hakiri cia mwana agetwara mwena wake aya reke tuge ukeri kiuria kiria nguririe CBE ri igithurimwo na kana igiruta wira uria kwagirire ri tutagutara subject imwe ri umirore na njira yothe ri ni gututeithia ta bururi CBE iratuteithia muno tondu CBE wira wayo ri ni vocationalization of education. Vocationalization of education ni gutua theory into practical. Riu such that mwana akeekira maundu na moko no sokyo onyite haha tiri mwarimu mucwe niguo mundu mociari wothe understand ni ukona maundu maya ureka na moko ucoka uingire computer ine ningi umatware technology nwanyita ugo turaima theory tugoka gweka na moko tukatwara computer ine na nikio nie Innovation Groove Academy tureka computer kana weko no ginya weke computer todo especially when a computer now ne trigger ga hakiri ciaku mwana agatwara nyige kilomita 2 ahead you see kogo todo turasaria mwana uyu tukwenjera atia turutio togoyo within wake to maximize yo togoyo to hakikisha mwana uyu dana boeka to hakikisha mwana uyu ni asario toga wake na ni ajia kuona besha na maitho atakinyete niguo besha icio arona na mesiria simo motivate ati ndekugia na girlfriend ndekugia na boyfriend ndekunywa drugs ndekunywa johi mwana uyu tukumwikate ndeka conform to the standards maud mama leko ni andu ari angi akakorwe mwenyewe ni self motivated to ni ara discover ngakwira atiriri ona wa vocationalize education wa metua theory practical ugathi computer ri what happens ni ati kiria kirutagwo ni CBE gitagwo versatile graduates because kiria manyitaga this ones daria ndetuzako citagwo versatile skills mwana ucio atuka versatile graduate what does that mean mwana ucio akagia na broad range of skills ati mwana ucio keguhe muhano Bill Gates at grade 12 at age 13 ni ahotete go map na software the first software program age 13 Elon Musk miaka 12 ni ahotete go map na computer programming that is Elon Musk ni ahotete go kana map na ke engineering computer programming that is Elon Musk na ke Bill Gates we are talking about age 11 age 12 na age 13 or how they got it a researcher wetawo Jean Piaget muno etawo okay adogma meta Jean Piaget ekire a research ya development ya mwana kana cognitive development ake discover age 12 which is grade 7 niguo mwana ahotaga kana logical ideas akahota come up na creativity na problem solving na nikio kiratuma thini waka opportunity ka mwana tutige gutiga gap tuihorie na maundu maya mothe hands on twikire to vocationalization to make tutindike hakiri cia mwana to ucie ginya kirawe mwenya tangita kugucia CBE yahe mundu twaye na versatile graduates which is multi skilled mwana Mwana multi-skilled. Mwana yo no eke civil engineering, mwana yo no athie software engineering, mwana yo no mwetira geke, mwana yo no mwetira geke. Ohota kona modu ekite marketing, bicom marketing. Ohaso kama ukora kwa data science.
ugacoka ukamukora digital marketing, ugacoka ukamukora kodo guothe. These are the kind of brains that we are looking for, and the difference between 844 na CBC. Korona uririkane mwarimu Mushwe hinde ndaikarite haha January 2024 twi nawe ndaragia horo wa mbego ya mundurume uria erutaga engineering nwanyita civil engineer. Yes, eyo ni career emwe nwanyita no dio ya tiriri wambe umenye ogwo dio ya tiriri kumbe mbego iria ithuĩ twaciarire sina wide range. Yes, yama na division ya maundu matiganite mundu eyethera othiaga kwa mweri kana ugathie kwa riua ugathie kondo kuraihu muno. Ogwo CBC well implemented gotire mwana ugatuika ndari wira. Ni wega muno twina Madam Mugabi wa Innovation Groove Academy, na ni wega tondu kuria maundu tutoi muthuri ucio gweta wanjiriirie gukorwo aki-innovate maundu ari wa miaka 12 witagwo Elon Musk. Niwe mundu uria mutongu muno thiini wa thi. Elon Musk utonga wake agitua ni akuhe Kenya umuthi o mundu wothe no atunengere ciringi milioni 1.5 mundu wothe wi thiini wa Kenya gitara turi andu milioni 50 acoke iguru ri oguo mundu ucio witagwo Elon Musk icio ciatigara agaire andu a Kenya 100 na makoro ni watongu muno thiini wa Kenya. Yani ni mundu wina mbia itahana ni undu wa maundu megie innovation iria koretwo nacio na arikoro ciana citu ciagikorwo igikinya hau. Riu ri ni wega muno Madam Mugabi twambe twikirie hanini nitugucoka tucokerie na mundu gwitwo Muhia wa Maina tumenyithie mohoro maria aratuthagathagira. No ni wega nani nyambe ngwire maundu mega ni ati no warabanga guthie handu ni tariu ndanathie Masai Mara na hindi no ndithembe no ni ndirathire no ndiraconoka muno tondu kundu kuu nyamu ni nini muno, especially nyamu ici cietagwo ndĩa nyama. Riu ndĩa nyeki ni ciurite muno, ndĩa nyama nacio igacirumirira igakinyiha muno. Na riu ri korwo ni ndirorite andu metagwo View Travel ni mangiranjirite tiri ihinda riria riega ria guthie kuo. View Travel ni makwira thie Cape Town mahinda-ini maya. Zanzibar ni kwega makumbi ni manini muno. In fact hindi ndari Zanzibar ndaigua andu makinjira ihinda-ini ta riri niguo iria rikoragwo rihana gicicio ritiraruga makumbi maingi. Araniria na View Travel ni kugerera 0703 254 254 0703 254 254. Ni wega ningi kumenyithia horo wigie Citizen Duka. Citizen Duka ni hari uragura indo kugerera innovation ta icio turerwo ni Madam Mugabi uikarite gwaku mucii ukakorwo ni wari haindo icio no kareherwo nginya gwaku mucii na njira nguhiri. Ingira thiini wa rurenda rwa Citizen Duka kugerera haria View sasa hau ni ku download citizenduka.com. maundu maya mangi ngutigire tondu uriguraga indo kana no guri o muthi thiini wa supermarket ulihe ucoke ureherwo gwaku na nduthi na ciringi 200. Ona ningiri hari kindu gitagwo We Go ni njira ya ukui. Ni hari mundu urenda ringi gwitia gataxi na haria itia kugerera We Go guthii thiini wa Play Store kana App Store. Maya mangi mothe riu ukorwo ni woka wega. Ni kuri andu maranjira maundu ni magarie na reke njitikire maundu ni magarie muno guku bururi-ini. Ciringi gatuika ni iranyiha na riu no ukorwo ri muruti wa wira wa thirikari na ngwire kwina MyMobi ri niki MyMobi ni hari uraheo ngombo wita muruti wa wira wa thirikari igoka thimu-ini yaku ni kugerera M-Pesa ndagika weyo na riu ri ugacoka ugatuika ni ukuriha mweri uyu uroka. No ungigikorwo ni wona mbia icio mbere no urihe. MyMobi ukuoya thimu yaku *531# warumirira mitaratara maundu namo makorwo ni moka wega. Gukwa inoro ngwiraga maundu mothe hingo ciothe ni mega tondu riri ndureke nyambe ningi ngumenyithio ndungi. Undu uyu naguo ri ni wa mwanya muno tondu thutha wa ndagika ta 40 kindu ni ndiretanira ciringi 100,000 cia keri. Ni njitanire ciringi $500,000 no riu hena 100,000. Riu oya thimu yaku hinye *236*2#. Reke riu tukorwo tukinyitania na mundu gwitwo Muhia wa Maina
nigetha korwo agitumenyithia maria arathie na mbere na gututhagathagĩra thutha tu o wa ndagĩka nini, kana Mũhĩa wa Maina atumenyithie maria arathie na mbere na gututhagathagĩra mahinda-inĩ maya. Good morning. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Right, ni ndagĩka 28 itigarĩte cihande thaa 3 wona yarũgama. Amwe na mohoro marĩa tũgũkũrehera nĩ atĩ kwaroka kĩeha itũũra-inĩ rĩa Heshima kũrĩa mwena wa Bahati na Ikuru thutha mũndũrũme ũmwe gũkorwo oragĩtwo nĩ andũ matoĩkaine. Ngucanio ĩgiĩ ũramati wa thukuru wa mũthingi wa Gatoto ũrĩa ũrĩ mũkuru kwa Rubeni gũkũ Nairobi gũcũngĩrĩra ciana gũikara mĩciĩ, na ahunjia gĩithĩramu kũrĩa mwena wa Mombatha kũnyita mbaru mendekithia ma gũtuagĩra endia ndawa cia kũrebia ihera rĩa kũragwo. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Uri andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ wero maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket ya kũrĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ciana cia cukuru mwarega kwĩmenyerera nĩguo mwĩhoko wa thutha wona ciari anyu meremo hĩndĩ inyuĩ mũthithũ wao. Gũtirĩ kĩndũ kĩbata ũngĩgaya mũciari gĩkĩrĩte magĩthomo tondũ toka no ũthire na ũgĩndũ gĩthiraga. Thoma na hinya we mũrũ witũ atuĩka ndagĩtarĩ. Thoma na hinya wenjeri witũ tuĩke karani bengi. Thoma na hinya mũgai witũ tuĩke mũtwari wa ndege. Rĩu ti rĩrĩa rĩa tene mwagayaga mĩgũnda itũ nĩ ciaya na tũtingĩkĩiganĩra twake kana tũrĩmage. Akorwa nĩke agakai inyuĩ mũrorete igũrũ rĩrĩ tigai rĩa baba ĩno nĩ thithino yakwa ĩrũmie karamu na ibuku. Thoma na hinya we mũrũ witũ atuĩka ndagĩtarĩ. Thoma na hinya wenjeri witũ tuĩke karani bengi. Thoma na hinya mũgai witũ tuĩke mũtwari wa ndege. Rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Mũsaimo wa Njeri rwĩtagwo Gĩthomo. Thoma na hinya nĩgetha ũgakorwo ũgĩtuĩka karani wa ndege. Nĩ wega njuge ndanona andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ na angĩ matianakorwo marĩ na ndigiri. Nĩ ngũririkana mũndũ wetagwo Henry Ford. Henry Ford arĩ bundi wa tha agĩthondeka mĩithikiri na agĩkinya handũ nĩwe wanjĩrĩirie ngari iria ciĩtagwo Ford. Mũndũ yani nĩ innovation yarĩho na Madam Mugabe nĩ wagwĩte ũhoro wa Elon Musk. Ta tũgwĩtere wega tũthererwo nĩwe. Tareke ndĩmũ explain atĩrĩrĩ. For example kĩrĩa Elon Musk athomire university athomire science in physics. Agĩcoka agĩthoma CCA hamwe tondũ arĩ mwana mũgĩ agĩthoma science in economics. Thĩinĩ wa icio rĩ ni mwarimu tasoda ni mwarimu wa muthomithirie gũkana innovation ya electric vehicles tondũ niwe wokire nacio na Tesla. Unaona tasothĩrĩria mwarimu ekire atĩa ahutirie hakiri haria physics ĩrĩ. Physics niyo yokire na ndeto ĩno yothe akĩohiga gũkĩra mwarimu agĩũka ũrĩa ngari nginya floating ya ngari. So thiria reusable rockets niwo created the space ya X. Niwe ukamite na solar energy na storage ya solar. Mwarimu mũcwe na ingĩ nyingĩ. Mũndũ ũcio mbia arĩ nacio
na nĩ innovation nĩ maũndũ marĩa athundũrĩte aumĩte namo. Ngakwĩra atĩrĩrĩ kĩo gĩake rĩ kĩanakinyia hau na kĩo kĩu nĩkĩo naniĩ njuga atĩrĩrĩ ndĩrabundithia mwana character ndakae gũtunywo utongoria wĩ thĩinĩ wake. Ũguo mwana nĩ kũbatara kũbundithio values, honesty, maũndũ macio mothe marĩ thĩinĩ wa CBE, you can imagine. Such that now hĩndĩ arathoma a concentrate but at the same time implementation ya CBE ĩtũmaga gĩthomo mũndũ akenere agĩthoma nĩ tondũ wa kũdiscover tũndũ tũtũ. Ta imagine mwarimũ mũcwe ũikarĩte gĩtĩ-inĩ mathaa matatũ wiroreire mwana waku akĩhingũra injini na ahingũre na amĩrekererie. In fact reke njĩre aciathi Facebook ya Innovation Groove Academy the innovation Facebook muone ũrĩa injini ĩrahingũrwo nĩ ciana tondũ tũciĩkĩrĩte hau, muone ũrĩa wiring ĩrekwo nĩ ciana twĩkĩrĩte thĩinĩ wa Facebook. Maũndũ macio mothe na nĩ njarĩtie ndeto ya CBE thĩinĩ wa YouTube mwethe Joyce Mugambi Innovation Groove Academy. Rĩu ngacoka ngĩmwatĩrĩrĩ nake Bill Gates tacuthĩrĩria ekire lo rĩ akĩremwo nĩ kũrĩkia nĩkĩ tacuthĩrĩria mũciari understand atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩruta gũthiĩ university gwĩka the wrong course tondũ ũrĩkagia ndũngĩhota gũthiĩ na mbere nayo na nĩkĩo wonaga andũ mena mathomeire gĩkĩ no mareka gĩkĩ nĩ njũĩ mwarimũ mũcio nĩ ũyũ ũguo. Ona Kenya arĩa mũndũ wĩkaga kĩrĩa athomeire rĩ nĩ anini mũno ta niĩ na niĩ mwenyewe ndarĩ mwarimũ gũtirĩ handũ ndahutanĩtie no ũmemerekia no ndaiguaga harĩ ũndũ ũtaraingĩrana koguo na njĩra nguhĩ nĩ andũ nĩ Kenya nini mũno mũndũ wĩkaga kĩrĩa athomeire. No reke ngwĩre warimũ waku rĩ warĩ foundation ya ũrĩa wĩkaga ũmũthĩ ũguo warimũ waku nĩguo ũnyitĩrĩire ũrĩa ũreka ũtangĩamenyire ũguo wamenyire rĩ ũgĩ ũrĩa ũtũmaga ethically gũkũ wĩ gũkũ ũige ethics cia kambuni rĩ nĩ gĩthomo kĩa warimũ rĩu wĩ gũkũ ũreka right now nĩ talent. Na rĩu talent nĩ ĩrakũhe mbeca but base ya kũheo mbeca nĩ career area wekire ya mwarimũ ũguo nayo ndĩarĩ ya tũhũ mũtũrĩre-inĩ waku but at the same time so thirĩria Bill Gates athire gwĩka lo ya nakũ nĩkĩo gatũmire aremwo nĩ kũrĩkia niwe ũcio agĩthiĩ na hĩndĩ at age 12 nĩ akambĩte na software program nwanyita agĩcoka rĩu agĩthiĩ agĩka engineering then wa university programming then wa university eka programming rĩ umuthi uyu ekete ki computer ayuka ni akihota gwika maundu mothe ma programming agacoka akafind Microsoft kiria engineering icio ciothe niwe ukire nacio niwe wa inventire. Yes. Tiko innovate, tiko build on somebody. Niwe wa innovate, niwe wa kamire out na idea. Niwe working na computer software and technology. Na tũngĩthiĩ gũthiĩ maũndũ marĩa ekĩte nĩ maingĩ mũno. Rĩu CBE irabatara tu mwana aigwo harĩa agĩrĩire. Tũhutie the last nut. Nwanyita tutindike tuhutie the last nut noguo nĩguo kũrathiĩ thĩinĩ wa grade 10 now to 12 na tareke ngwire mwarimu mũcwe korwo tu Ngai nĩwaheka opportunity njĩre andũ tũgĩkinya harĩa grade 12 maũndũ mothe makoma ĩkwo na computer kĩgeranio gĩothe gĩgoka na computer nĩguo nginya cheating ĩno ĩkoragwo ĩkuo yehere completely. The only problem that we have here nĩ tondũ wa limitation ya electricity na limitation ya internet kana technology thĩinĩ wa mathukuru mamwe no ngakwĩra atĩrĩ korwo no tũ implement yo kwagĩrĩra na niĩ haha ingĩhe mũciari wĩra tiga gwĩtĩkĩra mwana waku abundithio theory yari ya 844. The unfortunate part of it mashukuru maingĩ marabundithia CBC ta theoretically let me say nĩguo reke twĩke atĩrĩrĩ tondũ tũrĩ na maũndũ maingĩ tũkwaria na mbere nĩ ta ĩriganĩire 0722 ĩno ya 00 ĩyo nĩ tawe kũnyitĩka raithi. Okay, yes 0700 004022. Oh yes 0700 004022 0700
4022 wona wahura namba ĩyo nĩ ũkwĩrĩrwo kana nĩ ũgũtarĩrio wega harĩa Limuru harĩa gũkora thukuru ya Innovation Grove Academy ũthiĩ kũu warie wĩna resort slip ũnengerwo marũa ongo nĩ ũgũkinyanĩria ikĩro wanengerwo marũa nĩ ũgacoka ongo nĩ ũkahota gũka mũthenya wa Friday kũringana na maũndũ maku ũrĩa magĩikaire no nĩ ũndũ waku tũranyitanĩra thiĩ harĩa Innovation Grove Academy harĩa Limuru 0700 004022 nigetha mwana waku agĩe na gĩthomo kĩa grade 10 nĩ aya maraingĩra tũmĩte form 1 nĩ aya maraingĩra senior school na gĩkaingĩrwo next week koguo rĩ we no ũmũthĩ na rũciũ ona Friday no ũthi woe marũa nigetha wona indo iria irabatarania na ũkorwo ũkĩingĩra thukuru-inĩ ũcio wĩ harĩa Limuru gũtiramakania kana ũrĩ mwanake kana ũrĩ mũirĩtu thukuru ũcio ũkĩrĩho atirĩrĩ Madam Mugambi tareke tũke pathways pathways nĩ iratuĩka nĩ ithatũ na harĩ imwe iratuĩka iretwo STEM ĩrĩ ona ingĩ kũguo ũguo iretwo anga polytechnic anga technical ta tũtarĩrie wega ũndũ tũraigua pathways ici rĩ nĩcio cirahota gũtiriga mwana okay tau hindra ni ndathoma form 5 na 6 mundu agathoma regi subject ithatũ haha ni ho turi riu isi subject ithatũ nwaciona ta riu tuna advanced mathematics mundu athoma advanced mathematics wabere pathway hena STEM ino ni STEM hena siga na pathway tatothiria ino ni STEM ino ni track iroka pure sciences nona twathi uguo ino ni ya innovation riu peke yake iria tuonanite na tuna subject nyingi muno makiria igacoka pathway ino na okay ona ino no ya STEM ona ndenda ũtũtarĩrie tũrĩ pathway nĩ ithatũ harĩ ya STEM harĩ social science harĩ ya sports rĩu reke tũke ya STEM nayo rĩ thĩinĩ wayo rĩ ĩrĩ na indo iria iretwo tracks rĩu ici nĩ subject iria gũthoma combination one na ici rĩ nĩ main combination cia mwana yes na haha nĩho mũthĩra mũciari anyite atĩ these 3 subject egucoka riu muciari at the back of muciari meciria ma muciari ri amenye ni kuri na githweri icio itiandikitwo haha ni kuri na githweri ni kuri na githungu ni kuri na community service na kuna now an easier mathematics yes nwanyita riu that o mwana arakorwo na subject mugwanja riu wathie pure science ni haha urakora agriculture na urakora biology ni ucoka uthie guku gwa technical yes kwa technical ni ukora ni okay like social sciences ni ukora humanities ni ukora business studies ni still waso 3 subject no sigana no ithatu isi ni cia gutwara lo ni cia gutwara kura kungi guothe ni uguthi kundu kungi ngo ukore technical na technical niyo ina major ya mathiori maya ma technical maya jugu ya terere mushwe ni direte muno na maundu ma technical ma engineering yes tuli na magi ta innovation ma medical sciences idwe itokado neki mwana ka understand ona mweka biology ri ni yake for example nie demo nini primary school deraga everybody geda gutwika nurse nirona nurse hari nie na ngai na rwirwimbo na mami na baba makamenya uguo no niki umuthi ingecia ndi mugimari he kanyambu gekiragwo ni nurse kaho ithi haki ogo ngakona mwarimu mucwe kau niko dad mayaga umuthi uyu ri ndingithinjira nguku miaka yakwa niguo kiongo kia nguku ndingita gutinia ningi na murwaru ndiraga itari ndiramukuhiriria oguo ndingiatwikire ki ndagitari one kuria cianari cimekaga such mistakes tondu wa kuandimaya andu aria angi tutirenda kugira kiria kinja turenda kugira kiria githiini ona korwo kuri mundu ungiko inspire oigwe ni mundu ucio kuringana na uria areka ni aragucia kiria githiini waku tutingegirio uguo nwanyita but like muno ni twenda kugira kiria giki gikura thiini such that now tukihingura na tondu twahingura mwaka uyu ri tugithie gucetori ciana ciakwa ni ciathoma medical sciences atia mathie manyite buku
mundu wa mwana wothe ureciria no eke medicine tumunengere mbuku tini ya kiongo tumunengere nguku tini ya kiongo niguo ona mahota ri akahurirwo ruhini andu ari ciana iria ingi we ni wa qualify ugatuika ndagitari nwanyita Satan ungigwa angimemwo ni gutinia kiongo hindi yo ri tweterere tumuhe mieri ingi iganona hindi yo ni gukorwo ecirite na meciria magaceto na kona ari angira megwikite ari mopio tondu ni tukuona ri hau no tugwita muciari ri niguo tondu custodian wa dream eno ya mwana ni muciari tondu niwe responsible nikio arani subcontractor akajitekeria nyingire mutori muciari the real contract ni ya muciari ni project the real project ni ya muciari aga subcontract murerere wa mwana harini nani geta muciari agoka mwana uyu oigite 1 2 3 na ndiramona 1 2 3 we umuonaga atia hindi omona ni aregwe tukiaria muthiaini turirwo ni mwana niguo tutikae kudictatera mwana kiria agatuika na kana iteriu mwani mumushwe ndira gukwira atiri Ngai ni ahete aciari insight kaugi kangi ga thini ati ni eguthoma mwana wake ona akirite atekwaria agahota kumenya mwana wake aroiga ate na ndari tikwaria araria umuthiaine muciari yo ni ari tu baki atumenye na nire yindi gukorwo na mwana ojikandite kahinda kaiganona na ningera muciari nake mwana akari that freedom ya mwana tondu ndimone twekita kirathi theoretically ndamone yakita practically at the end of it mwalimu mushwe tutiko make mistakes tondu at the university we must be very accurate tutige hell chances is ciothe tucoke to make the similar mistakes na 844 we cannot never no nginya ru tugie na inventors thini wa bururi witu andu meguka mahingure ma industries tondu thini wa thiri kuri andu akwandikwo na kuri andu akwa entrepreneurs nio akwandikana riu kiria kinyihite na ndikwira kuwa ni kunyiha kinyihite bururi wa Kenya ti kunyiha kinyihite bururi wa Kenya ni this kind of a system tutarari nayo na right now tondu tuwe nayo in the next 10 years there should be no language ya unemployment if well implemented noguo niguo ni ndenda gutuka muhano for your information kuri mathukuru 25 marokite gwakwa cukuru kona workshop iyo mashukuru 25 marokite gwakwa thukuru kuona what I am doing because I am not taking chances with the lives ciana tondu thukuru ndita thibitari ungimeka mistake kanini noraga patient thina wa thukuru nikio today tundina mathina maingi tondu wa so many failures to make it thina wa bururi witu andu ingi magaikorwo matari ni mawira mathomire kindu matangiona wira wakio mundu aturaga thiururukaga one is so frustrated. We don't want those kind of frustration. I want to be an example to the country. Nima turaria na director wa Innovation Groove Academy na ni akwira ati ni maroya ciana cia grade 10 kana cia senior school no githii kuria thukuru kwao ni ugukorwo ukiamukira marwa ni ugukiurio ciuria ni ukororwo wega wakinyaniria haria harenda ni ugukorwo ukiamukira marwa nigetha uthie haria Innovation Groove Academy ikoragwo kuria mwena wa Limuru. Namba yao ni 0700 00 40 22 0700 00 40 22 no ngithie thaa ici turaria nawe marwa ni ukuneo wathie rucio ni ukuneo no na Friday ni gwako na seminar hau naho no ukorwo ukigira marwa
njetaga mwana wakwa nakuombea ushindi nithomaga wega nokakenia arimone ndamendete woiyeia nimathomithagia wega ningĩ nĩmatumaga njũhĩge nĩnĩkaheo mũcara nĩgĩthomo ningĩ nĩngaumbwo thũmbĩ ingĩkaga itherũ rĩa karamu wayune bitũ ono rĩa kĩrĩkĩa nĩgĩtũmaga ũhũrũre wathomire na kĩo ingĩkagĩa mbeca nyingĩ woiyeia ndikanyarara mũciari tondũ ũcio nĩ ũgĩ wa mabuku nĩgateithia ciana citũ iria nini na ndĩcionie bata wakĩo nĩgetha oro nacio ingĩkĩũhĩge gĩthomo nĩ kĩndũ kĩega woiyeia nĩgĩtũmaga ngaũna na ndirĩ andũ niĩ ĩkĩcakwo nĩndĩroigano kĩa mũico na nĩ kĩega na narĩo igai rĩega mũnangĩgaya he mũciari rwĩmbo rwega muno ruinĩtwo nĩ John Njagi rwĩtagwo gũthoma na nĩ rwĩmbo rwega muno nĩ ndendete gũthoma rĩu tondũ ndagĩkwĩra kũrĩa Innovation Groove Academy mũthenya wa Friday nĩ wega ũthiĩ nĩgetha weherie nganja kaingĩ nĩ gũkoragwo na kũhahũra atĩ no gũthomithio gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ no Friday wathiĩ Innovation Groove Academy wewe na mwana arĩ mũirĩtu kana mwanake ũrenda gũkorwo akĩjoin grade 10 nĩ ũgũthiĩ nĩgetha weherie nganja na wone nĩkĩ kĩrathomithio no rĩngĩ hi nĩ ũndũ wa gũkorwo harĩa umĩte rĩngĩ no gaumĩte na gũkũ mwena wa Nyaikuru by the way Madam Mugambi kũrĩ ciana iretwo day school kũndũ kũraihu kwanyu na kuo rĩu ciana irĩkomaga kũ tukĩrĩ na boarding nĩ kwĩna boarding thukuru itũ nĩ nene ona arĩa magoka ndĩigua ndĩna horo ya 2000 capacity no tũtingĩkinyia tũtingĩkinya ciana icio ciothe but boarding nĩ na classes spacious 8 by 7 meters nĩ hega by the way ũngĩkorwo nĩguo gũkĩrĩ mweri kenda ũmũthĩ nĩ Wednesday kwĩna Thursday Friday no mbere nene handũ ha gũtinda ũgĩeterera hau na rĩngĩ ona ndũgagĩthiĩ tondũ ona nĩ waiguĩra thiĩ kũrĩa mwena wa Innovation Groove Academy ĩrĩ Mũru nĩgetha no ũkorwo ũkĩgĩra marũa ũmũthĩ na rũciũ ciana ikaripoti rĩ kwanyu nĩ Jumatatũ kana nĩ rĩ Tuesday nĩ gũgĩkorwo wakĩrĩkia maũndũ macio namba ĩrĩa ũkũhũra nĩgetha ũgĩtarĩrio harĩa ũkumĩra ongorwo wĩna mũtoka waku ũrĩa ũgũgĩũka no kũingĩrĩra rungu na haumĩte na Nairobi nĩ 0700 004022 0700 004022 rĩu ndĩrenda tũkĩrĩkia tatara mũciari na mũrutani ona ti wa thukuru yaku tondũ thukuru yaku nĩ mamĩigua harĩa tũrorete thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩretwo CBE nĩ ngwenda kwĩra mũciari atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe tene na nĩ njũĩ mũcwe nĩ twarĩ nawe rĩ nĩ ndoigire gũtirĩ mwana mũkĩgu CBE yoete mwana wothe ĩka equalize ta atĩ rĩu mwana mwarimu dig potential ya mwana hĩndĩ ya tacũthĩrĩria pathway ya technical rĩ mwana areka electricity ageka business studies ageka general science mwana ũcio amona agacoka ageka computer studies honestly gũtakĩrĩ mwana ũngĩremwo nĩ ũguo athomithĩtio wega nĩ mwarimũ person to person gũtakĩrĩ mwana ai gũtakĩrĩ ndweke mũciari atige kuga atĩ mwana wakwa nĩ weak atige kuga kĩ gũtakĩrĩ mwana ũcio nake mũgĩrĩ nĩona nĩ mũhe applied mathematics eu athiĩ nake kĩongo gĩakwe kĩringwo nĩ kĩ nĩ applied mathematics STEM mwana ũrĩa wa mandagĩtarĩ nĩũramona mwana ũrĩa wa engineering mwana ũyũ nĩwona mathabu nĩ mahũthio mwana ningĩ nĩwana ningĩ physics na general na biology nĩ ciahũthio cietwo general science mwana ũcio mũkĩgu Ngai akĩũmbire stars akĩũmbire njata thĩinĩ wa andũ gũtakĩangĩ nĩkũ mũndũ ũtarĩ wĩra CBE arĩa mekũrĩkia group ya mbere ya grade 10 niĩ tareke ngwĩre mwarimũ mũcwe he matua nduĩte atĩ niĩ ngabuata grade 2 makĩrĩkia kĩgeranio ngamabuata person to person I prove myself
na ngutura ndwaranaga na mwana kuma grade ndwarane nake nginya grade hakikishe mwana ucio muciari utari na mbeca cia kuriha university mwana na muciari magathukuma marieri uyu agetirwo wira wa electrical wiring nake muciari akaruta wira wa marutaga magacoka magacokaniriria mbeca makariha university ndenda gukwira mwana kwa mwana no direka guo first of all ni tondu wa githomo kiria ndirathomi nikirani trigire handu hanene muno na kiratuma nyende CBE ndirahana ta mundu uconsumetwo niyo na ngaigua wega ati ndiwe kana kwina mundu wina interest nayo tani ni wega muno that's it ni guthira irathira Madam Mugambi thank you muno na ni twakena muno ni undu wa kunyitania nawe na gututhereria horo wigi CBE ati ni kindu practical riu combination ici nacio ri hari ringi mundu ringi ungikorwa kiuga we arenda gukorwo ndarenda maundu maya ma moko we arenda gugakorwo ari mundu wa githomo na cio no irarumirirwo riu entry behavior mundu angikorwo ari thi muno ri ni mukuhota kwibanga na uri uri iguru nigetha matigakiuranwo muno riu no mokire tumenye mundu hari ari tondu ni andu maroyo na maxi but like muciari wothe ni oke first of all nyambe ndimuhe kirigiriro tondu ni ukona mwarimu mucio ona ko dina kigweta ri nuko na twagwako twa PP1 na PP2 can I tell you marugagira ciari yao cai marugira matumbi niki ukienda guthombotha hakiri icio ciecirie mbere makaruga savasi nginya grade 7 8 na 9 maruga savasi na makerugira makaruga pirao tuthombe life skills tuthombe kila mahali ni undu ucio eke muciari ikare oi gutire mwana mukigu ni wega muno riu nie ni ndagigutuma kuria Innovation Groove Academy muthenya wo muthi ona tiga utinda ugeterera muthenya wa Friday thie kuo muthi oya marwa ajia kwibanga waremwo ni guthie Friday hatire thina thie kuo rucio ona Friday no uthie nigetha nawe uhinguke meciria namba yao yatuika ni 0700004022 niguo amiuga 0700004022 ni wega muno Madam Mugambi thank you muno ndacokia ngatho thank you listeners makira Inoro thank you so much ni wega muno mucwe ngai akurathime na mwaka mweru asante sana ni wega muno Inoro FM ni turathie tunyitanire wega muno na riu ni hindi cirehanda thaa ithatu muhia wa Maina niwe uyu ni aratuthomera mohoro akirikia guthoma mohoro ni ndirakwirira 100,000 bururi wothe wa Kenya ukiguaga ndukioe thimu *236 *2 *236 *2 Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine ke hathutha wa mundurume umwe gukorwo oragitwo ni andu matoikaine itura-ini ria Heshima kuria mwana wa Bahati na Ikuru ngucanio igi uramati wa thukuru wa muthingi wa Gatoto uria uri itura-ini ria Mukuru kwa Rufeni guku Nairobi gucungirira ciana guikara micii na hujia dini ya Gĩithĩramu kuria mwana wa Mombatha ni manyitite mbaru mendekithia maruto magutuagira endia dawa cia kurebia ihera ria kuragwo Thibitari ya JM ni level 4 na riu ni tura upgrade irio ni thirikari ino nene no tuturie ndutwire ngai ni thengio twina magoti riu marare 42 nie mwene nie ndirehererie budget ni ndirehererie magoti 10 maya na meri mare mege maina na macani ona kwina andu marenda kuga tucokie levy na nie ndi against levy piu kiama kia UNDA ndakirora thiini wa Kirimai UNDA ni ta kwendia ngoro muthigiti na njuge andu itu meko umiri no ngoro ciao ni ciathire tene kwa mnyago tengere matherete kwa thira
na kuma kine kuni mukona ngurani tondu karenga araitwa mara barabara ciothe tukajia tarami matikibutire ugira mwingi negwe bendera yago wa Kindiki magakuthuka negwe bendera yago wa Gacagua magakuthuka no mamenye ethiare yao ri njirani Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũteti na meharĩria ma ithurano cia matũra cia kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na iria irarĩirio gũgatabanio mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ tũrĩ rĩu merekeire gũkinyanĩra kũna. Mĩhang'o ĩno ĩgatabanio ngathĩ-inĩ cia wodi na icigo-inĩ cia ũmbunge thĩinĩ wa kaunti iria irĩ gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma kũrĩa Rift Valley hamwe na ithũĩro rĩa bũrũri. Na mwena wa Kĩrĩnyaga mbeũ njĩthĩ amwe maugĩte nĩ mambĩrĩirie gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri thimũ-inĩ makĩendekana gũkananyita itemi ithurano-inĩ icio thengia gũkorwo matiyandĩkithĩtie gũtuĩka amemba a UDA. Johnson Mũrĩithi mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩwe ũratwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ na riboti ĩno. Kiama kia UDA nĩ gĩtanyĩtwo gũgakorwo gĩgĩthagania ithurano kũrĩ mũthenya wa Jumamosi tarĩki 10 gũkũ ngumo ya kĩama gĩkĩ gĩthiĩ na mbere na kũhũrĩrwo ndebe nĩ ngavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mombi Waigũrũ, mũmbunge wa Ndia George Kariuki, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, o hamwe na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ, gũkũ ma MC a gũthurwo na magũthukio magĩthiĩ na mbere na kwĩhũrĩra ndebe. UDA niĩ ndĩ majority leader wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Kwa UDA atotiratigera totogotie mundu ena mwana mugongo no kuri uguo mbeũ njĩthĩ nĩ yugĩte nĩ ambĩrĩirie kwamũkĩra ndũmĩrĩri nini thĩinĩ wa thimũ ciao ĩkĩmamenyithia atĩ nĩ makĩama kĩa UDA mbere ya gĩthurano kĩa mũthenya wa Jumamosi. Message irauga tũrĩ a UDA ithuothe nithuothe kũrĩa mararutire namba no kuma marutĩte namba icio nĩ mekire mbeca tondũ ciĩkũ na kĩama kĩu kĩa UDA tondũ kĩama tĩ nduka ya mũndũ na kĩama tĩ kĩa mũndũ atĩ mwandikanage marĩtwa atĩ nĩ inyuĩ mũkathurana atĩ kĩama gĩtuĩke kĩanyu. Kĩama kĩanatuĩka property ya mũndũ nyũmba kana mburoti kĩama nĩ gitũ gĩũke peupe. Gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩronekana kĩavota gũkorwo gĩgĩtukania mũingĩ hamwe na atongoria na makĩria arĩa makoragwo makĩnyita mbaru mũng'ethanĩro hamwe na thirikari. MC wa Ndia Mũtira nĩwe David Kinyuangui. Kĩama kĩa UDA ndakĩrora thĩinĩ wa Kĩrĩmai nĩ ta kwendia ngũrwe mũthigiti na njuge andũ itũ mekũu mĩrĩ no ngoro ciao nĩ ciathire tene no mabĩtia arĩa mebo manene nĩ atĩ andũ aya ma kĩama kĩa UDA thirikari ĩno nĩ moete details cianake meitũ ibande ciao makabeo tũnamba twa thiri tũrĩa magathi kũthurana tũkũre nĩgetha matuĩke nĩ atongoria ma kĩama kĩa UDA. Andũ arĩa mangĩkorwo mabĩtĩtie mũno igũrũ na thĩ nĩ atongoria arĩa ta MCAs ta Kinyuangui mabetwo igĩrĩrĩku nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmonereria njĩra arĩa marũmagĩrĩra atĩ makĩthi kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ ũndũ wa nda ciao. Nĩ ũkĩũria kĩnene kũrĩ mũingĩ nĩkĩĩ kĩrarũmĩrĩrwo kũrĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Ndĩrenda kuga mbeca icio maragĩra ti ithuĩ tũmatũmĩte na Wanjikũ matũmĩte nĩo mathiĩ kũgĩra ciao cia gũtũmĩra na ndĩmere kuna andũ njata yao ya gĩsiasa ĩracainaga wega no tũkĩthiĩ na bara ya mbere yavota kwangamia arengato amwe ikare hau mena ngahoro othe acio marathiĩte na kuma kiumia kuni mũkona ngũrani wena kwa mũnyora gatũrambia cia maramu kwa gũtĩkĩndũ kũu kwa mũnyora gũtĩkĩndũ mathĩrĩte kũthĩra gũtĩkĩndũ ma MCA kogwo mabana bendera megwe bendera kwa mwena ũyũ nĩ kang'aragu magakuthũka matikĩbũtire gũkĩra mũingĩ megwe bendera yagwo wa Kindiki magakuthũka megwe bendera yagwo wa Gacagua magakuthũka pira moke na cira batũbera matikare gũtũbera mathimoke. Ngĩribũtĩrĩ Nuru FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tuthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ na atongoria ndini ya Ithĩramu kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ matũgĩrĩtie mendekithia ma gũtuagĩra endia ndawa cia kũrebia ihera rĩa kũragwo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no aheanĩte mwerekero ũcio rĩu ahunjia makĩũria ambunge mahĩke kũhetũkia ndereti ĩyo wona yatemanio mbunge-inĩ. Ningĩ atungatĩri acio nĩ maroria runao kuma ndini iria ingĩ manyite mbaru mendekithia macio tũrĩa tũratarĩrio nĩ Francis Madi mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha mai-inĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Mombatha taũni ahunjia ya ndini ya Gĩithĩramu nĩ matũgĩrĩtie rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto rĩa kũhũrana na endia a dawa cia kulevya. Tunapongeza na kuunga mkono kwa dhati msimamo thabiti na wa kishujaa uliochukuliwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto katika mapambano ya kitaifa dhidi ya madawa ya kulevya
hatari, hususan cocaine na dawa nyingine za kulevya zinazoharibu jamii yetu. Lakini nasema namshukuru sana yeye kwa msimamo wake na kusema mihadarati mtu anayeleta auliwe. Hili jambo tumeliunga mkono kabisa, kwa sababu wao ni wauaji, wameua watoto wetu wengi, na hili shauri lichukuliwe na likipelekwa parliament. Tunaomba viongozi wetu walipitishe. Mathiete na mbere na kuga mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ dawa cia kulevya. Madawa ya kulevya ni tishio kubwa kwa mustakabali wa vijana wetu, uthabiti wa familia, afya ya umma, usalama na maendeleo ya taifa. Sisi kama viongozi wa dini na jamii tunaamini kwa dhati kuwa mapambano dhidi ya madawa ya kulevya si suala la kisheria na kiusalama pekee, bali pia ni jukumu la kimaadili, kijamii na kiroho. Na tungeomba Wakenya wote kwa jumla kutokea mashinani hadi ngazi za juu watu washirikiane na tusiogope kuwataja wanaohusika na mihadarati ili watoto wetu wapate kunusurika. Oho nĩ morĩtie arunao a kĩndini guothe bũrũri-inĩ kũnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ. Tunasema ipo haja kama taifa kwa jumla tuweze kushirikiana, viongozi wa kidini, walimu, wazazi, sote kwa jumla tuweze kupiga vita jambo kama hili, kwa sababu si jambo la serikali tu, ni jambo la sisi sote kama viongozi wa kidini. Mĩario yao yũkĩte thikũ nini thutha wa gavana wa kaunti ya Mombatha onake kuga nĩ anyitĩte mbaru mĩario ya president, na kũrĩa gavana ũyũ athiĩte na mbere na kuga onake mĩhang'o-inĩ ya kwendekithia kũninwo kwa wendia wa mũgũka thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tukiuma muciĩ wa Mombatha tuke gũkũ muciĩ mũnene wa Nairobi na ngucanio ciĩgiĩ ũramati wa thukuru wa mũthingi wa Gatoto ũrĩa ũrĩ kũrĩa mũkuru kwa Rubeni gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi no irathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria nĩ ngucanio icũngĩrĩire mĩhang'o ya mathomo kwaga gũcokereria thukuru-inĩ ũcio. Aciari makiuga rĩu maraikara na ciana ciao mĩciĩ, marendekirie thirikari kũhetũkĩra kũrĩ ministry ya gĩthomo ĩingĩrĩre nĩguo gũteithũrana ndũgamano ĩyo na ihenya ta ũrĩa Sam Njũgũna aratũmenyithia. Ndũgamano ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa mũthingi wa Gatoto na ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩa mũkuru kwa Ruben Embakasi ya mũhuro gũkũ Nairobi no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, mĩahũ ĩrĩ ĩgĩthiĩ na mbere na kũgucanĩria ũtongoria wa thukuru ũyũ. Shule nataka irudi venye ilikuwa, kwa sababu watoto walikuwa wanapewa scholarship, walikuwa wanapewa msaada hapa, walikuwa wanalipiwa school fees. Sasa ukikuja ukimwambia nisainie hii barua nakataa kutusainia. Kwa ihinda ngucanio ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩakĩrĩria, mwahũ ũmwe ũgĩkinyĩrĩria thukuru ĩyo nĩ wa mũingĩ, ĩndĩ mwahũ ũngĩ naguo ũgĩkinyĩrĩria thukuru ĩyo nĩ wa mũndũ kĩũmbe. They have stopped. In fact, we've had a number of people, a number of learners in high schools and colleges who have already dropped from school. And that's why we are here. We want to see if we can build a better tomorrow. Nĩ ndũgamano ĩkoretwo ĩkururanĩtio nginyagia magoti-inĩ kũrĩa mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru andũ ana maikirio ngono, na rĩrĩa ngahĩa gatagatĩ-inĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ ciehĩrĩirie, Robinson Kombo nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya aciari thukuru-inĩ ũyũ. According to them, they are claiming they started this school. Then hiyo Gatoto integrated legislation yake ni 206. Shule imeanza 1994. They are claiming they started this school 31 years ago. The person who is claiming he started this school 30 years ago is 35, 36 years old now, being the owner of that school. So tunajiuliza huyu mtu 6 years ameanza shule, si alikuwa mwerevu sana? So that's where our problem is. Eric Wamulevu nĩ mũnini wa commissioner gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi agĩkinyĩrĩria thukuru ũyũ nĩ wa mũingĩ kuona na thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma arutani. The school belongs to the public. Already the Ministry of Education has deployed 29 teachers to the school and the school has been running smoothly, but private CBO has obtained court orders that we restore back the school to the CBO. Wakiambiwa walete certificate ya registration wanapeleka ya Gatoto Community Primary School. Mimi sinawaambia hapana, hii ni public school. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Embakasi ya mũhuro Julius Mawathe akĩenda ministry ya gĩthomo na ĩrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka kĩhĩri ya ndũgamano ĩno ĩtarĩ ya ng'athũka kũingĩrĩra na kũheana mwerekera wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. So wanataka washikilie shule ndio waendelee kupata hizo pesa ambazo wanaiba, wanawadanganya wale donors kutoka Australia na nchi za Europa, ndiposa waendelee kupata hizo pesa. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Embakasi ya mũhuro gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro, shesheni hakuhĩ nawe.
Tuingire migonda-inĩ rĩu na rũhonge rwa kũramata thogora ya cai KTDA rũroiga arĩmi nĩ mathiĩte hathara nene thutha wa magetha mao kũregwo mabũrũri-inĩ ma Russia, Iran hamwe na Sudan. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩyo Chege wa Kĩrũndĩ oigĩte thĩna ũcio umanĩte na ũteti wa kĩmabũrũri, no arauga thirikari nĩ ĩrageria kuona ũrĩa cai wa Kenya ũngĩhingũrĩrwo thoko icio rĩngĩ. Aranĩirie na mwandĩki witũ Joseph Wachira akĩambĩrĩria kũmũria mendekithia marĩa makoretwo magĩtemanio megiĩ ũramati wa matinga ma macani. Wa mbere ũrĩa andũ mathuragwo gũtuĩka na mbeca njio nyihe moke andũ atano kuma andũ mũgwanja. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ gwatuĩkire director wa factory gũtuĩka director wa bodi. Macio nĩ marĩa marendekithio ĩna inyuĩ mwĩta KTDA gwata o arĩmi kũrĩa matinga-inĩ. Wa mbere nĩ mũrayũkia mendekithia maya na wa kerĩ nĩ mũrakuruhanio kũigana. Watho mwerũ ti mũru tondũ angĩkorwo nĩ mũkũria nĩ hetwo kahinda ga kwarĩrĩria watho ũcio na agaheo kahinda ga kuga mawoni make. Mwaka ũyũ ũkwĩrĩra mũrĩmi wa cai marĩhi mahana atĩa na hihi moritũ macio mararĩkuo nĩ marĩkũ? Nĩ twatĩire thoko ya Sudan tire twahota gũcokia kũgũra. Nĩ twatĩire thogora thoko ya Iran na nĩkuo twendagia cai mũingĩ wa Orthodox. Nĩ twatĩire thoko ya Russia beno wa Ukraine nĩũndũ wa mbara. Twatĩire tondũ wa siasa iria ikuo thĩinĩ wa tithwe tũgira tũtikũhota kwendia. Tũngĩenda mũno thirikari ĩrĩa ĩkuo na thirikari cia kuo twatĩire twahingĩirwo ciguanĩre nĩgetha tũhingũrĩrwo thoko icio. Hihi guoka nĩ thoko icenjetie na njĩra ĩrĩkũ? Nĩtwagĩrĩirwo gũcenjia nayo tondũ andũ aya anini nao matirenda kũnyua cai ũrĩa tũnyuaga. Kũmwe manyuaga wĩkĩrĩtwo tarĩ soda, matirenda ũhoro wa kuruga. Kũrĩa kũngĩ wendagio na njĩra ĩngĩ wĩkĩrĩtwo tangawithi. Koguo thoko itũ ĩrathiĩ ĩcenjetie na twagĩrĩirwo gũcenjia nayo na nĩ tũragĩka guo na nĩ ngwenda kũhe mũkũria mwĩhoko atĩ cai harĩa ũkĩnjĩte gũtirĩ tũgũcoka na tũgũthiĩ na mbere. Oho no gũkoretwo na mendekithia ma handũ ha cai ũgacamagwo nĩ rũrĩmĩ kana nĩ mũndũ ta ũrĩa gũtũire na hau kabere, rĩu ũkoragwo ũgĩcamwo nĩ macini. Mũndũ ũcio ũrendia macini icio nĩ athiĩ kũrĩ agũri, nĩ mũgũri ũkuga kana nĩ agwĩtĩkĩra kana ndagwĩtĩkĩra. No cai ũcamĩtwo na kanua mĩaka ta 300. Na tũrĩa mĩgũnda-inĩ cai nĩ ũmwe wa magetha marĩa makoretwo makĩrehera bũrũri na thirikari mbeca nyingĩ ma kuma mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ, na magetha ma cai wa mwanya wa Orthodox makĩgĩa na ngumo nene kuma na faida yaguo ĩkĩgucĩrĩria thoko nene mabũrũri-inĩ ma China hamwe na Russia. Werwa Mwangi nĩ aramũrĩka ũrĩa cai ũcio ũkoretwo ũgĩthĩo itinga-inĩ rĩa Kagwe kũrĩa mwena wa Rari Kiambu. Cai wa Orthodox nĩ ugĩte na ngumo nene makĩria matukũ-inĩ maica ikuhĩ na gũkorwo ũkĩgũrwo mbeca nyingĩ ũkĩringithania na cai ũrĩa ũngĩ thoko-inĩ. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ cai ũyũ ngumo yaguo ndĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ ĩrĩ nja wa bũrũri kũrĩa wendekanaga na njĩra nene. Tũroha thabarĩ nginyagia itinga-inĩ rĩa Kagwe mwena wa Rari kũmenya maingĩ megiĩ ũthondeki wa cai ũyũ wa Orthodox. Mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ Mũhĩndĩ wa Gĩtaũ agĩtũtarĩria ngũrani yaguo na cai ũyũ ũngĩ. Tũkoragwo na macai maita merĩ, cai ũyũ wa kawaida wĩtagwo wa CTC na ũngĩ twĩtaga Orthodox Teas. Na cai ũyũ wa Orthodox andũ nĩ meciragia atĩ nĩ cai tofauti kana to kũregio rĩngĩ umĩte na njĩra different, no nĩ cai ũrĩa wa kawaida no ũgakorwo ũrathondekwo na njĩra tofauti. O kuma mũgũnda-inĩ nginyagia thitĩnji ya mũico, cai ũyũ nĩ wendaga gũkorwo na ũramati wa mwanya nĩguo ũheane maumĩrĩra marĩa mabatarainie. Wendaga ũgabacĩrĩrwo wega nĩgetha ũrute mũcamo ũrĩa wagĩrĩire na mũhianĩre wake ũrĩa umaga ngũrani ume wega biũ. Handũ ha gũthĩo mũgarũ na cai ũrĩa ũngĩ nĩ kũbĩrwo ũbĩragwo ũgacoka ũgatwarwo makereka-inĩ matiganĩte nĩguo ũkorwo na rangi ũrĩa ũbataranagia na wa bata makĩria arĩ mũcamo. Na rĩrĩ mũrĩmi wa cai athiĩte na mbere na kũrora igũrũ rũciũ rwega ũrĩmi-inĩ ũyũ, mawatho na mendekithia merũ ta cai ũrĩhagwo na mũtaratara wa DSS nĩ morotetwo ta ũgwati mũnene mangĩkinyanĩrio rũhonge-inĩ rwa cai ta ũrĩa William Mũroki mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Kagwe aratarĩria. Nĩ kuga atĩ andũ aya twagĩtuĩka tũrĩrĩhagwo ithuothe cai ũndũ ũmwe rĩ, nĩ kuga gũtikĩrĩ bata wa gũthondeka quality, na tũkĩaga gũthondeka quality rĩ nĩ kuona matũgũragĩra cai rĩ nĩ gũtiga mbere gũtiga gũtũgũrĩra cai mambi kũgũrĩra cai wa mabũrũri mangĩ, koguo sector ya macani kũgwa. Mũnene wake Gigi Kagombe mũmemba wa bodi ya Zone 1 nĩ areganĩte na rĩendekithia rĩa kũrenga mũkũria igoti rĩngĩ, akiuga atĩ mũrĩmi wa cai nĩ akuĩte mũrigo wa magoti kũigana, akiuga atĩ egũkorwo arĩ mũhari
mwena-inĩ wa mbere kũng'ethanĩra nginyagia na rĩendekithia rĩerũ rĩrĩa rĩrĩ mbunge-inĩ rĩa kuongerera mũkũria igoti rĩngĩ. Na magoti marĩa mangĩ mothe tũrĩ haha ma maguta, ma thitima, ma importation, ma export, ma VAT, magoti mothe maiganu. Twĩna magoti rĩu mararĩ 42. Niĩ mwene ndĩreheririe budget-inĩ ndĩreheririe magoti 10 na merĩ marĩa megemaine na macani. Rĩu acting all ndona kwĩna andũ marenda kuga tũcokie levy na niĩ ndĩ against levy piũ na nĩ ngũtigĩrĩra hau nginya mũico tũkorwo na levy ĩyo nginya tũmĩeherie. Ngiribotora ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina korokire kĩeha itũũra-inĩ rĩa Heshima kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati na Ikuru thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo oragĩtwo nĩ andũ matoĩkaine. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio wonirwo nĩ ehĩtũkĩri ũtiganĩirio mũkĩra-inĩ wa barabara. Kũringana na aikari magĩtongorio nĩ athuri a itũũra maraiga kũronania mũndũrũme ũcio arambire kũnyitwo kĩa hinya atanatunyũkithio muoyo wake. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Samuel Irungu na ndĩ mũthuri wa itũũra rĩrĩ rĩa Kagoto haha Kĩorogo, na nĩ hũrĩirwo thimũ nĩcio nĩgetha ndore mũndũ ũcio ũrerĩkana akomete hau. Na hĩndĩ ya nginyire ho ndakora kweri he mũndũ ũhurũkĩte, ndagĩcoka ndakĩhũrĩra ofisa wa borithi noka. Nĩ ũhoro ũrĩa mũnene nĩ atĩ ona hũra thimũ hatirĩ ngari ĩroka, ngari ĩthiĩte cuguri ingĩ. Ũndũ ũyũ ũngĩoneka kana ũndũ ũngĩoneke tũtiteithĩkaga tondũ wa kwaga ngari. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa Naikuru Robert wa Maina. Tũtirihĩre nja ya bũrũri kũrĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN ĩrutĩte mahĩtia ikinya rĩa thirikari ya Amerika rĩa gũikia ngono president wa Venezuela Nicolas Maduro. Ngwatanĩro ĩyo yugĩte ihithũkĩra rĩu rĩrĩa rĩatabanirio nĩ mbũtũ cia ita cia Amerika mũciĩ-inĩ mũnene wa Caracas nĩ mũgarũ na watho. Ravina Shamadasani nĩwe mwaria wa rũhonge rwa gũtetera ihoto cia ũmũndũ ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya UN. It is clear that the operation undermined a fundamental principle of international law. We fear that the current instability and further militarization in the country resulting from the U.S. intervention will only make the situation worse. UN Human Rights Chief Volker Turk calls on the U.S. and the Venezuelan authority as well as the international community to ensure full respect for international law, including human rights. The future of Venezuela must be determined by the Venezuelan people alone, with full respect for their human rights, including the right to self-determination and sovereignty over their lives and their resources. Riboti tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ. Mohoro na njĩra nguhĩ no ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gige njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Thutha wa anyiti itemi hamwe na athaki a mathako matiganĩte kuma mwena wa kaunti ya Nyandarua gũkorwo magĩtetia gwĩkũrũria kwa waki wa kĩharo kĩa Ol Kalou Stadium, rĩu gavana wa kaunti ĩno Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩeranĩire atĩ nĩmegũkorwo makĩnyitanĩra na thirikari nene hamwe na ministry ya mathako gũkorwo makĩrĩkĩrĩria waki wa kĩharo gĩkĩ. Kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 10, aikari na athaki a kaunti ĩno makoretwo makĩrĩrwo atĩ kĩharo gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrĩkĩrĩra, no ĩndĩ ene kandarathi magakorwo makĩgucia na waki ũyũ ũgakorwo ũkĩremerera. Ĩndĩ akĩarĩria mũingĩ kaunti-inĩ ĩno, gavana Kĩarie Badilisha augĩte rĩu maũndũ mothe nĩ mabange wega na kĩharo gĩkĩ nĩ gũkorwo gĩgĩakwo na gĩkorwo gĩkĩrĩkĩrĩra. Kĩharo stadium rĩ gĩgĩthĩkĩrĩte mĩaka 10 itherũ gĩtirako na mwĩtĩkio ũguo atĩ gũtirategemera gũtirategemera nene kũrategemera haha hakiri. Nĩ riboti ya Patrice Simbili. Na muthia tukimurika maumĩrĩra ma mbĩtĩka cia AFCON iria cirathiĩ na mbere na gũtamũranwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco nĩ atĩ timu ya bũrũri wa Algeria ĩrahũthĩrire makĩria ya mathaa merĩ gũkorwo ĩkĩrũnda timu ya bũrũri wa DR Congo
na gukorwo kigatira tigiti wa ugathaka thiini wa quarter finals. Algeria maraguthire Congo na igutha ria bao imwe gwa kibugo na thiini wa mbiti kengi timu ya The Elephant kana Cote d'Ivoire Ivory Coast makihihinya timu ya Burkina Faso na igutha ria bao 3 gwa kibugo. Bao iria cirakorirwo cigibungo ni athaki Amad Diallo, Yan Diamande na Bazuna Toure. Riu Ivory Coast ono ni megatire tigiti uyu wa gugathaka thiini wa quarter finals. Amad is in the air again. Amad taking his man on. Kessié. Yantomand. And 32 Kessié again. Danger not gone yet. Amad! He's done it again! It's turning out to be the Amad Diallo show at AFCON 2025. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Ngige, faida tupu. Mituva wa mathako na Noro FM. Nyasharete mwanahi ae ayae nani mwana wakahi ae ayae bigi Maria nyasharete mwanahi ae ayae nani mwana wakahi amwitiraja hamwe na ithuĩ mũhonokio nĩtũretagĩrĩra rĩwarĩ hamwe na ithuĩ yumanĩ thiru ũtheri nĩũkinyĩte gũkũ gwitũ Hello. Hi. We mwega. Kwega. Uyu etagwo Mucwe kuma kwa Inoro yi. Amen. Daniel Mwangi no ndemuone. Rĩu cio Daniel Mwangi Kimiti. Kweri wata Daniel Mwangi wa Kimiti. Daniel Mwangi wa Kimiti ndari uru. We mwena ũrĩkũ? Gwitũ nĩ Mũnyange. Mũnyange. Mũnyange Mahiga Ward. Ĩrĩ Ũthaya. Ĩrĩ Ũthaya. Yes. Ajuria terere nĩ kũrĩ Mũnyange na Kanyange. Kanyange nĩ Ũthaya. Gwitũ nĩ Mũnyange. Na Mũnyange na ithe ndĩkĩrĩ Ũthaya. Kũu na Mahiga na ndĩrĩ Ũthaya. Mahiga nĩ Ũthaya. Yes. Rĩu rĩ. Ũrĩ hakuhĩ na thukuru wa Mahiga Girls kana ũrĩ ha? Gwitũ kũu nĩ Ndũnyũ. Rĩu Ndũnyũ kwambata rũgongo kũndũ gwĩtagwo Mũnyange. Kũrĩa rũgongo. Tondũ niĩ ndĩ hakuhĩ na cukuru hakuhĩ ĩtagwo Mũnyange Secondary. Mũnyange Secondary. Yes. Rĩu hau Mũnyange ndoka andũ magũgwĩta ũ? Niki nĩ mũrĩa manjĩtaga manjĩtaga Wagaciri. Wagacini. Wagaciri. Wagaciri. Haya ũrĩ Wagaciri? Yes. Gatikĩrĩ koru ĩ. Nĩ Wagaciri. Wagaciri ko gatikĩrĩ koru no rĩu rĩ. Nĩ ũiguire ndeto ya kũingĩra kũrĩa kwa Changamkia KBC. Na nĩ ngũingĩrĩte. Mahinda ta marĩkũ ũguo?
Ngũingĩrĩte kĩndũ thaa igĩrĩ tigairie. Thaa igĩrĩ tigairie. Rĩu ũngĩrora thimũ yaku wa Gaciri hena 100. Rĩu we nĩwe wagĩkorwo ũgĩchangamkia mahinda-inĩ maya. Mwathani arogocwo. Amen. Geithia mũndũ ũmwe kana andũ erĩ. Atauga. Ũgeithie mũndũ ũmwe kana andũ erĩ wa Gaciri. Nĩkwenda kũgeithia ciamani wakwa wa kanitha. Etagwo Bwana Ndung'u. Na mũtumia wakwa Mazarina wa nja. Yes. Wĩ hakuhĩ na mũtumia? Ndĩ hakuhĩ nake. Reke ndĩmwarĩrie nĩgetha ndĩmwĩtĩrie kĩndũ. Sawa. Halo? Hello. Nĩkĩ wake ũtorimũ mũtumia wa Gaciri? Atire. Nĩ kũrega ũrarega kuoya thimũ na wa Gaciri nĩ ona kĩndũ. Nĩ Ngai. Tondu na korete akioya Ngai amũteithie na nĩ amoneka na tũrauga Ngai arokumwa. Ni. Kai mũtumia wa Gaciri aumĩte kũ ndĩraigua tararia ruga yake ya kũrĩa Tharaka Nithi. Gwete nĩ mĩro Tharaka Nithi. Tharaka Nithi kũ Mũkothima? Aca. Tukorwo twĩmio mponi na baba akorwo mpuku kathangacini. Koguo rĩu kũu Mũthangi andũ magwĩtaga Baite. Nĩ wega mũno rĩu rĩ. Cokeria wa Gaciri nĩgetha ndĩmwĩre nĩ agũgũikia kĩndũ. Halo? Rĩu wa Gaciri mũtumia ndũgakĩmũtige ũguo. Ndingĩmũtiga ũtheri. Na githĩ ndwaigua nĩ angenia mũno tondũ nĩ mũbaite. Nĩma. Nawe nĩ ũgĩthiangĩte wa Gaciri nĩ wega mũno. Na inoro itũgũre na Ngai arĩrathime. Asante sana. Thank you. Nĩ wega mũno ũciĩtagwo wa Gaciri. Na nĩ wakĩigua mũtumia nĩ ũkĩendaga gũkĩũruta no ndagũkĩũrio nake wa Gaciri akĩrwo guo. Rĩu rĩ ndĩrenda gũthaka rwĩmbo rũrũ tondũ mũtumia ũcio nĩ waigua nĩ wa kuma Mĩrũ na harĩ rwĩmbo nyendete mũno rwĩtagwo nyina wa ndũrĩrĩ na ndĩrwendete tondũ Baite harĩ handũ amũcanũrire ngakĩigua wega mũno. Rĩu rĩ nyina wa ndũrĩrĩ ndiũka nĩ ngũruona nĩ rwa mũtigaire Sam Kĩnuthia. Yes, nĩ ndaruona. Rĩu nĩ wega ngĩkwĩre atĩ nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa 3:28. Ũhoro wa ma nĩ waragio nĩ wa ma ngwĩrire Inoro gũkũ nĩ ngũheaga ũhoro wa ma. Mũndũ wa mbere ũgwĩtwo Ithe wa Magi. Ithe wa Magi nĩ tũrĩkirie kũnyitanĩra na Ithe wa Magi tũkĩnyitanĩra auma kũrĩa mwena wa kana Ithe wa Magi ũrĩa hotanire cia mbere auma Mbare. Mbare nĩ kũrĩa Vihiga na nĩ bundi. Thimũ yake in fact iramwĩta Benja bundi no kwao nĩ kũrĩa gwĩtagwo Kaisiri. Kaisiri nayo ĩkũrĩa mwena wa Kĩharũ. Ũyũ nake nĩ akorwo akiuma kũrĩa mwena wa Thaya Mũnyange. Rĩu rĩ thutha wa ndagĩka tu 20 na cigana 26 nĩ ngwĩtanĩra 100,000. Ngai nĩ agũteithie wamũkĩre 100,000. Na ici no kinya njĩtanĩre ũkĩiguaga. Oya thimũ yaku nĩ *236*2#. *236*2#. Igua rwĩmbo rũrũ atĩ Baite akĩnjanũra. Rwĩtagwo maitũ nĩ ngũrĩra cũcũ nĩ ngũrĩra thĩ nĩtanĩte. Nĩ ngũrĩra maitũ nĩ ngũrĩra cũcũ nĩ ngũrĩra thĩ nĩtanĩte. Mũtiũke andũ aitũ mũtiũke mũnyinithie rũrũ rwa mũciĩ wana utu na tuci mũtu mbia tuĩte mũciĩ Mbamberi. Tũikarĩte nake ta mĩaka 8 gĩa ciana 5 tũrĩ nake. Ĩndĩ ciana icio gũtirĩ ũwana ũngĩ omwa na cura na thiomi-inĩ mwanya. Nĩ ngũrĩra maitũ nĩ ngũrĩra cũcũ nĩ ngũrĩra thĩ nĩtanĩte.
ngeciria ihine wakwa ende icio ingeciana ndũrĩrĩ imwe thiaga kinya na ribathi tena wambirie ndatomwona mimia ende yarĩ athimaheanagwo ngĩtiga mwendwe na mwana wa mbere narĩ mũnini ndarĩkĩtie kuonga mamie nĩngũrĩra maitũ nĩngũrĩra cũcũ nĩngũrĩra thĩ nĩĩtanĩte uia mũnene onayo no nene ngĩona wega nyandĩke camba mboi gĩthiĩ Kampala kingena mũnandĩ warĩ mũcongi kũrĩngia kĩoro kũrĩa thiage mĩeri ĩrĩ camba oia kwĩkĩgĩa na riri kĩgarũrĩrwo thirikari yakwa camba oie gĩtuĩka mwĩrĩ ngoi mamie nĩngũrĩra maitũ nĩngũrĩra cũcũ nĩngũrĩra thĩ ciarĩrwo ngumbwa Jarira munande kiugo na Jesu ndari wa Yusufu Kenya nyandike mumiru kothi ya maiteno kuya mira Dare kire mumiru wa tigania na kyo kake munyedi mira Kesiaero mwana ina magego mwana Walena kona inyanya kiongo Maita kejanura maita kejanura maita Ingeo na gisoka miru Iga monande no sionge mumiru iso inge Naitwarirwo laborotari Tutola kame imenyeke rusiaro tondo Siana rusiaro rwanjini Rosiaro na tirwa ndamurua na rosiaro marusivero imwe izokagia ithangumia ta ng'ombe ciara yathomithia andũ na ciaraika mamie nĩngũrĩra maitũ nĩngũrĩra cũcũ nĩngũrĩra thĩ nĩĩtanĩte mwendo ĩno tirwo nyina wa ndũrĩrĩ tondũ Yarigangetwa nyina wao andukanĩirie ndũrĩrĩ mĩthemba rũru karũtarĩrĩ twa gũkũ thĩ mwendo ĩno tirwo nyina wa ndũrĩrĩ tondũ yarigangetwa nyina wao andukanĩirie ndũrĩrĩ mĩthemba rũru karũtarĩrĩ twa gũkũ thĩ imwe nĩ rumbo iria ingĩ Manga yonge siye mariswa Ebi hage Yokuna airport Wando ya gamiro Yukokeno dieko Ay Nĩndĩrehoka nĩwaigua ndeto njega mũno ndeto njega ndeto ya mwanya mũno na ndeto ĩno nĩ rwĩmbo rwĩtagwo rwega mũno nyina wa ndũrĩrĩ atĩ baiti agĩkinya handũ akĩnjanũra hau nĩho hangenagia na harĩ mũndũ ũngĩ warĩ na mũtũti nginya ũkĩra ngi yake rĩu rĩ nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 25 nĩ mĩtambo ya Inooro FM na niĩ nĩ ndakwĩra atĩ mbeca ciaku ndĩ nacio 100,000 cia gatatũ rĩu nĩ nyanjĩrĩirie na nuthu milioni ndoka 100,000 cia kerĩ icio ciarĩo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Gaciri ndecia hihi Gaciri nĩ ana kĩhutia nĩ wa kũrĩa mũnyange ĩrĩ ũthaya ona ũtuĩka nĩ akĩgweta mũndũ wa kanitha hau no rĩu rĩ reke ngũtũme harĩ nduka
na ndenda gugutuma hari nduka iria ungithie nduka okorwo ni wagura indo na njira njega na nduka ici cietagwo Naivas. Hi kwanyu haria umite ni kuri nduka ya Naivas ndukanatonye nduka ingi muno makiria hindi ino riu kwina maundu maya uraigwa magucoka thukuru. Wona watonya nduka-ini ya Naivas ni wega ngumenyithia ati nduthi-ini wa nduka ino ya Naivas wa mbere iri na maundu mothe, iri na indo ciothe mwana arabatara, ni kuma mabuku ni kuma kindu gigwitwo iratu ni kuma indo iria ciothe ahuthagira agithie thukuru na njira nguhe. Watonya thiini wa nduka ya Naivas ndoroima tondu nginya uniform ni kuri namba igiri tanyita haha. Ni maita maingi ugithiaga ugakora ni wathie thiini wa nduka no wathie thiini wa nduka iyo ugagikora kwina maundu mataraingirana. Wa mbere ni tondu ringi hihi ni wakora kwina andu aingi muno, ucio ti uhoro tondu riri tokinya thie nduka-ini tokinya thie nduka-ini tondu ona no ukorwo ukigura indo na njira iria tureta online. Ino ni nduka kana Naivas ni marakorwo makitigirira ni wagura indo na online, na ti kundu kuingi ugathie thiini wa bururi uyu ukore online ati ni iraruta wira. Riu wenda kugura kindu ukugura ucoke urihe ugure na online na maundu makorwo mari ngurani muno muno muno. No imagine ta riu imagine ukigura indo online nduka-ini namba igiri ni kuri indo nyingi muno, thogora ni muhure ithanwa. Imagine ugikora kindu kimwe kiguthitwo ongorwo kirendaga ciringi 10 riu ni ciringi 5 50%. Ndirakwira uhoro wa nduka cia Naivas na kuri na iheo cia kwihotanirwo hindi ino ciana iracoka thukuru. Reke ngumenyithie back to school yothe iri thiini wa matuka ma Naivas. Good morning. No wega thie ngikumenyithagia maundu mangi maria magikiri mega, na maundu mamwe mamo ni ngari cietagwo Wigo. Hi ni ukoragwo ugitiaga taxi ni wonaga ringi no igue guoya kuringana na uria maundu mahana itagia Wigo. Wigo guthie thiini wa rurenda rwa Play Store kana App Store kuringana na thimu yaku. Wona weka uguo ni ugukorwo ukiingira thiini wa rurenda ruru rwa Wigo, na wona waingira wetia ngari iguka hau iri ngari nini ngari nene, na maundu maku ni magukorwo magiuka wega wi thiini wa rurenda ruru rwa Wigo. Ngumenyithia atiriri ningi wi muruti wa wira wa thirikari ona kuri mweri 7 ni kuri andu mari handu haceke muno, na ti kwenda gwaku ni kuringana uria maundu magiikaire. Riu ha ni ndenda gukumenyithia atiriri ungikore muruti wa wira wa thirikari ukwoya thimu yaku uhinye *531# urumirire mitaratara ni undu wa kiria gitagwo MyMobi, na MyMobi ni hari ungikorwo ukiheo ngombo ni MyMobi na iguka hau thimu-ini yaku utakuyuria maratathi *531# urumirire mitaratara. Mwaka uyu ri urabanga guthie ku kibiacara kana gigucera urabanga ku, maya mothe ni maundu magikorwo magiuka na ndugatinde ukimaka yasa tondu riri gitumi ni tondu maya mothe ni maguka hari uri. Riu thina ni ati we obangaga guthii rugendo, wona wakinya haria guthiaga ugakora tiguo gwiciragia na ni handu hahingicanu muno. View Travel ma kubangira karugendo uthie China ugure indo irio kwendaga no coke no thome maundu tondu nio moe kubanga muno. Ni ma kubangira rugendo kuria guothe uguthi thiini wa thi. Namba ya View Travel ni 0703254254 0703254254. Digiriga ni wone gukumenyithia horo wa Citizen Duka. Citizen Duka riu ni haria turauga tutiratinda ati tugithie duka-ini, tutinde ati tugithie kugura maindo tukigurania ngando, turagurira indo duka-ini turi haria turi. Ino niyo yetagwo Citizen Duka. Oya thimu yaku thie haria rurenda-ini rwa View sasa, download app ya Citizen Duka. Macio mangi mothe riu tigira ngai ne gwakinya haria ho na ni ukwenda gukorwo ugiteithika. Riu ri ni ndakwira uhoro wa mwega muno no horo yu wigie duka cia Naivas. Duka cia Naivas ni duka ingikwira ni duka cia mwanya muno. Wa mbere gitumi ni tondu ungigura thiini wa duka ya Naivas hingo ciothe urikoragwo ugikinyire kana urikoragwo ukiheo tungata wa naihenya muno. Namba 1 namba 2 gutire kindu kwaga hindi no turaria
uhoro wigie Citizen Duka gutire kindu orona kiungiaga kindu kiria giothe kigie thukuru ni mabuku mekuo. Haya, tigana mabuku, ni kiratu gikuo, tigana kiratu tonga tikio kwendaga, ni indo iria mwana angicoka nacio thukuru ciothe ire kuo. Haya, niki urenda gutire kindu ungiaga nduka-ini ya Naivas. Na riu undu uria wihore ni ati indo icio ciothe ri uguciona na nduka-ini imwe, ucoke ukorwo thogora ni mwega, na kuri matuka maingi muno ma Naivas maria marakorwo makiendia indo mathaa 24. Riu no anyita hau ati nginya utuku ni ugukorwo ukigura. Namba 2, ona to uguo, to ya thimu yaku utonye hau handikitwo naivas.online. Naivas.online, hau niho gukorwo ukigurira hari uri na ucoke ureherwo indo ciaku nginya kuri uri. Maundu ta maya ndungimona kundu kungi na njira nguhi. Ino ni iria twitaga technology. Iguru rio guo ri Naivas kuri indo egoithetie bia, na Naivas makwiraga hingo ciothe Naivas saves you money. Ndirageria gwetha rwimbo rungi rwa Sam Kinuthia tondu ndaigua Sam Kinuthia hari andu maranjira ena nyimbo njega muno, na niguo Sam Kinuthia ri nyimbo njega muno. Hari rwitagwo nyina wa mami, na ndiukana ni ngoruo na Sam Kinuthia. Sam Kinuthia ndiukana ni ngoruo na nyina wa mami. Ndaga ru no gwetha rungi rwa Sam Kinuthia ona ruru rwitagwo Ann. In fact nguthaka ruru rwitagwo Ann part 1. Na ndirenda uigue kairitu uria kagia mundu gakiuga ati ni ga kanitha na nikamugia nginya ke akaria na nyina. Tathikiriria Sam Kinuthia, mutigaire Sam Kinuthia ari muini mwega muno, na taigua kairitu ha kugia mundu anie igwaega na ni akwiyuraga uyu anie gagatũmenya nĩ ngwenda ũtige gũthimagira wendo ona kaiyũri ũnyinagia gĩcande atĩa ta mwana wa ndigwa kana tarĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragie. Anie nĩ njũĩ kuma ciaro ndũrĩ warikwo itherũ nĩ mwana aketiganie. Mami wanyu nĩ mũthomi nake thoguo taguo ndaigwo kĩronoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ. Eni mwendwa anie niĩ nĩ njũĩ wĩ mũthomi no nĩ kwĩra mũhunjia wanyu atũnyitithanie nega gũtũnyitithania ngũnyua marathioni wona twakinya igũrũ akarĩio meia makwa. Niĩ nĩ kuga mbuĩ maita mĩigua rĩo kĩa mbogo nĩgua ngĩigua ndĩ mathane ndakanorie nĩkĩ ndĩrona ta ũmenaga tondũ ndirĩ babo kariganĩrwo mũnyendi ngirabu nĩ njore. Nĩngwendete na Gĩkũyũ na ringiona ndakoya Nsamu mpenzi wanje ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩndĩ nokĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo. Anie mwana wa ngongu gĩthĩria nĩngwendete kĩndũ wakwa tiga kũwerithia korwo amenya mũnyendi arĩa wanginyire no hingũre mũrango wa ngoro nyingĩre. Wambĩrĩria kuga ũndi tiguaga ngoro yakwa yathia gũthũngũtha maitho tũraga na mbaibũ na rũthario ngingo tĩkĩaga kũhingĩra ndũkaheo muoyo. Ningĩ nĩngũtũma wana gũthiĩ na kĩambati tondũ mawakĩria hau maitũ nĩ kũrĩra imĩte thĩ nĩ ũndũ waku waciarĩtwo taniĩ ona mami wanyu angĩigua no arikwo
wanyagigwa aliko ni thange ona mami wanyagigwa anino kurira ni wega muno. Yes, riu ni rwimbo rwega muno ruinitwo ni mundu gwitwo Mutigaire Sam Kinuthia rwitagwo An Part 1 na njigua An Part 2 no ruo rwimbo ruria rwanarutwo rwe Part 2 rugakorwo rukiingira na wega no tugugithie na mbere tondu ni thaa 3 iri na ndagika 46 ciatigara ndagika 9 njitanire 101 cia keri na ndiretanira bururi wothe ukiguaga muthenya wo muthi macini ni njega muno ndiri handu ina gathina *236*2# na arikorwo weka uguo ringi ngwitire 101 cia keri ni nguheanite nuthu milioni 101 na 101 na arikorwo weka uguo ringi maundu maku makorwo magiuka wega. Good morning. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Kiri horo wa mati Naivas ni kuhonokagiria bia na nikio ndirakwira riu hindi ya gucoka thukuru tonya duka-ini ya Naivas watonya haria duka-ini ya Naivas ni ugugikora ati indo ciothe irikuo. Ino ni duka ikoragwo na indo ciothe irio rabatara hindi no ya gucoka thukuru no ngari ni kanyamu karia gakuaga ranji ringi ni ici ni gacicio gakwirora ringi no rakorwo kienda mabuku maya mothe mari kuo ngakumenyithia maundu mothe makiri mega na ni urabatara kindu giothe urenda. Hatire gaja ni duka ya Naivas. Njoke ngwire atiriri watonya thini wa duka ya Naivas to kinyo tonye duka thini iria itagwo in-store ona online mari orokuo ariana ciana riu nicio higiria ariana mwana waku mwire akuoni uria gutonya naivas.online mukugura muri oro hau na indo korwo kireherwo na njira nguhi kugura indo cia back to school na duka ya Naivas ni stress free. Undu ucio ngi wa mwanya muno ni ati kwina iheo nyingi muno ngihotanira ni kuri ngari igire irikitie kwihotanirwo kuri nduthi makiria 10 na cio cihotanirwo yungikorwo ni ukwihotanira ni undu wa guthie duka ya Naivas muthenya wo muthi. Undu ucio ngi ni ati duka ino ya Naivas no ikoretwo na maundu mega muno tondu riri duka nyingi kana endia ingi aria mangikwenderia kindu akuhingura kuma thaa 2 nginya ringi thaa 2 cia utuku. Gugu kuri duka nyingi ugukora ati ciina mathaa 24 oro ukienderio na ni ugutonya haria ukore ni marengete thogora na 50% na njira nguhiri ta imagine ati kwina Naivas in store ni haria uguthii ugurire duka-ini ni kuri online ugure online na nginya home delivery ureherwo nginya haria uri na njira nguhi watu akugura kindu riu thie duka-ini ya Naivas tondu guku ni kuo maundu mothe. Riu ciatigara ndagika 6 tu nigetha njitanire ciringi 100,000 cia muthia na arikorwo ya thimu yaku *236*2# maya mangitigire ngai. Sam Kinuthia muiretu wa Gikomba ni muthenya ngire nitũkenana nawe ni ũndũ wa biacara yakwa ĩrĩa ndarĩ nayo ningĩ ũyũ naguo nĩ ũngĩ ũrenda tũtigane biacara ĩharĩte na ndũrenda kũiguithio mũirĩtu ririkana ndakwoneire Gĩkomba njũkĩte kũgũra mĩtumba thiĩ ngendie Thĩka ũrata mĩtumbo gĩũka gĩtuĩka wendo naguo wendo gĩciara nyina na ithe wa maitũ nĩ wa irimũ Gĩkũyũ njũka narua nawe thiraga narua ngĩgũtua nyina wa maitũ na itakũrĩmĩire Najiria kuona ũgwati ndona ngari ĩgĩtoga hĩndĩ ĩyo ngĩririkana ndiathimĩte ũiro
amenyire nĩ kuoma hĩndĩ ĩrĩa njĩrire ũrimũkaga thutha na rĩkorwo nĩ woĩ anyonaga gĩkomba ona rĩa ndĩhubĩte ũkona itarĩ niĩ mwene thikaini kwa mũirĩtu wĩraga ũgũkai ũkore kĩganda kĩa mĩtumba ekĩndũ na ndigakwa na kĩndũ kwoguo kawendi waku ĩgakũrora ngona maica marĩa endaga no nyandĩkirwo wĩra kĩganda-inĩ kĩa mbeca Oguoke kũhorane nĩnjoke kũrĩ maitũ tondũ no gũkorwo wakwa nĩ hĩndĩ na tharĩ nĩ agĩcoke nonga waku nĩ hĩndĩ arĩ na tharĩ nĩ mũtigaire Sam Kĩnuthia na arĩ mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau arĩ harĩa Laneti arĩ harĩa Kananeti aranjĩra atĩrĩrĩ harĩ mũthuri mũrata wake wĩtagwo Mr. Mutonga nĩ wa harĩa Texas Butchery kũrĩa mwena wa Naikuru nake ndagĩtarĩ Kamau akanjĩra ningĩ harĩa marigainie nĩ harĩ chemist ĩtagwo Kĩũndũ chemist nĩ mehereirwo nĩ mami wao mamu wao wetagwo Mĩrĩ Wahu kana Matha wa kũrĩa Saragita Nyandarua na mathiko nĩ rũciũ rĩu ndagĩtarĩ Kamau arĩ harĩa Laneti akanjĩra Mr. Mutonga na andũ othe Mr. Mutonga nĩ wa Texas Butchery na Kamau harĩa Kĩũndũ chemist o hau ha ndagĩtarĩ Kamau harĩ Kĩũndũ chemist harĩ mũthuri wĩtagwo Kamau nĩ mehereirwo nĩ mamu wao wĩtagwo Mĩrĩ Wahu kana Matha na nĩ akũrĩa Saragita Nyandarua na mathiko nĩ ma mũthenya wa rũciũ ona ningaririkana harĩ mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mwarimũ Ndagi nĩ mũndũ ũmwe warĩa makoragwo one of the best brains na nĩ arigĩte nĩ ahurũkire na nĩwe wainĩte rwĩmbo rwĩtagwo Ndũti na Kamũthũngũ hĩndĩ ndakoragwo ndĩ mwarimũ kũrĩa Mũgũrũ Secondary School Mwarimũ Ndagi nake akoragwo arĩ mũrutani Kahuhia Girls rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ mũthuri twakĩoyaine mũno na thutha ũcio nĩ agĩcokire agĩka masters agĩthiĩ Alliance High School agĩka PhD na PhD amĩkagĩra kũrĩa research yake ekagĩra South Africa agĩthiĩ ũguo na Mwarimũ Ndagi rĩu nĩ ahurũkĩte nake mathiko make no rũciũ family yake yothe brother yake ũgwĩtwo Kibe na andũ arĩa angĩ mũrohurũka mũrokorwo gĩtangĩko kĩanyu kĩronyihanyihama Ndagi nĩ mũndũ ũmwe warĩa njũĩ the best brain ndona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ndangĩkinya namba 5 Mwarimũ Ndagi nĩ ngũririkana hĩndĩ Kahuhia Girls na ndĩ Mũgũrũ Secondary kũrĩ hĩndĩ andĩkĩte poem yetagwo The Spirit of Silver yani ũrĩa ciringi ĩranyarira andũ na niĩ nĩ ngũririkana ndarĩ na poem yetagwo All Tears of Nonsense maũndũ marĩa andũ maratinda makiuga ũhoro wa thigara na bangi na indo iria ingĩ nĩ ngũririkana harĩ verse ya Bible ndoete yeragwo smoke rose from his nostrils nayo ndogo ĩkiuma maniũrũ-inĩ make rĩu Mwarimũ Ndagi nake nĩ akĩhurũkĩte na Ngai horeria family yake rĩu nĩ ngwĩrie changamkia Chris niĩ nĩ njĩtanĩire ciringi 500 nĩcio nyanjĩrĩirie nacio thaa 1:30 na ithire harĩ mũthuri uma kũrĩa Mbale kũrĩa mwena wa Western Kenya no kwao nĩ kũrĩa Kairisi ĩrĩ kĩharũ hakuhĩ na Kahatia no cietagwo Benja Food kana ithe wa Magi nĩ harĩ mũthuri ũngĩ nake wa Gaciri ũyũ anjĩra nĩ Gaciri ngwĩciria nĩ anyuaga njiri rĩngĩ hiti ta gĩkũnyũrĩ ũrĩa kĩnyua njohi iria ndũrũ ũyũ nĩ wa Gaciri nake nĩ ahotana arĩ kũrĩa mwena wa Othaya rĩu ũyũ nĩwe wa mũico nĩgetha kuma hau rĩu maũndũ magĩkorwo nĩmo maya nĩwe ndĩrahũrĩra arĩ wa mũico tũgacaria ikeno ũkainia ciande ũkũiga twendagara no niĩ ndakũrora na maitho matoroka kuona na ngamenya atĩ tũtirĩ mũgwa harĩ na nĩ mane
wathire na kamuthuku kiona wahaica ndege kiumbuka na nĩma nĩ wathire na kamuthuku kiona wahaica ndege kiumbuka ogegeti nokediga nĩ wathire na kamũthũkũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka na nĩma nĩ wathire na kamũthũkũ kĩona wahaica ndege kĩũmbũka. Hello. We mwega? We mwega? Hello. Uyu etagwo Mucwe kuma kwa Inoro ĩ. Ngwenda kwaranĩria na Joseph Karanja wa Muiruri. Joseph Karanja wa Muiruri, we mwega? We mwena ũrĩkũ? Waririkana kũrĩa wokĩte Dandora? Dandora hara dam site-inĩ? Harĩa mũthuri wahotanĩte mbia na mũtumia wake wetagwo Mũkũrũ na mũtumia na mũthuri wa Mũkũrũ agĩcoka akĩhotana. Ndio cio. Ndio cio mũthuri wa Mũkũrũ. Asa wakĩhotanĩte ingĩ. No we. Gĩthakaga. Gĩthakaga nĩ ndĩ wa Inoro Damu. What? Ndĩ wa Inoro Damu niĩ. Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũthuri wa Mũkũrũ. Joseph Karanja wa kũrĩa Mũrang'a. Ngai. Nĩ wahotana rĩa kerĩ? Rĩa kerĩ ona nĩ gũthiĩ maingĩ. Aiaiaiaia. By the way, mũthuri ũrĩa wahotanĩte milioni 3 ũrĩa watumaga tũmĩhuko rĩ? Nĩ nĩimba. Arĩ o kuo? Arĩ o haha. Mũkũrũ ũcio arĩ hakuhĩ? Nĩguo arahũra? We nĩwe mũthuri wa Mũkũrũ? Ngai. Nĩ ũguo nĩ ndamaka wĩna ciringi 100 rĩu. Asante sana. We ucio muthuri nĩ rita rĩa kerĩ arahotana na nĩ ngatho cia mwanya mũno. Nyox kwĩrwo atĩa? Rĩu rĩ harĩ muthuri mutumia wĩtagwo Mũkũrũ ndathiĩte hera dam site-inĩ muthuri akarĩa milioni 3. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twathire kwao kũrĩa mwena wa Mũkũrũ-inĩ rĩ hagĩũka mutumia wĩtagwo Mũkũrũ. Nĩngũmũririkana tondũ endagia tũthũkũma ũguo. Rĩu muthuri wake akĩrĩa ningĩ gũkĩrũga weekend ĩmwe muthuri wake akĩrĩa milioni 3. Rĩu ta imagine nĩ arĩa igana no namenyaka kũrĩ andũ memenyaka ndia kwĩ niĩ ndiũrĩ ũcio niĩ ndienda ona tũngĩthiĩ macindano marĩa gũthiagwo kwa hiki atĩ kuoyo karabu niĩ ndiĩ ndarĩa ona ndiĩgiaga niĩ njĩtĩkagĩra ona ndagũra arabu nĩ ngoragwo njũĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ona ithuĩ mũtumia twaheire maita 3 arĩ na children's home akĩrĩa 5 akiria mita 2 agicoka akakiria 300 na masi wa ngai no urario na migo pero guo fio na kwi ungi nake uturiti ageretie kumwende ya kanyaka na ihinda rĩake rĩtuĩrĩ yakinya na meza na rĩtigakinya no guthina mbere ageragia na rĩtigakinya tondu ri muthuri to uyu ri is a miracle. Imagine gwake muciĩ makahotana othe na agacokerithirio ndakwete maundu ma ngai ngwiraga ni marikiri keriga kinene muno. Otherwise you're good. I am very okay. Yes. Riu nawe ni woka. Ni doka. Na kwira ngai ari kuo tondu umuthi ti Wednesday. Ni Wednesday. Agitigara Thursday na Friday. No ni ndikire guku nginya Juma. Ona ni Juma ni ngoka Saturday. No wona ndaco mukira hau.
Jura igwa ne onirwo na kamuthongo rubo wathaka na ruo turego thakagira we ndege iguru Juma tondu ndirakwira ti mucetho ni ndona niyo mukaga guku kiroko ithaa riu ri ni mwagirirwo kuroragwo wega me akameige tutare na hope ati urabreak after 2 weeks kana after a month na tukangangana tukarikia ni ungikorwo mama madraigwa fiyo yani ndiroria gwa kinya Saturday ri nyabe jure joke thime gathimu atikagie undu kungo wa hinahi mugambo wa murimi agakurathi agane kurendwo ona mugambo wa murimi wa gutire na wa hinahi no wigwate ni hari kambuni yokai koguo tondu ndiri karutha ri agagurathi hi ndingĩenda kũigua itherũ tondu haria nginyĩte no anyway by the way nĩ ndĩraigua ũgĩtũtwara wega mũno asante sana nĩ thaa inya nake etagwo mũhĩa wa Maina Inoro Mogene Montare Inoro Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa inya maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Atongoria dini ya Ithĩramu kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ matũgĩrĩtie mendekithia ma gũtuagĩra endia ndawa cia kũrebia ihera rĩa kũragwo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no heanĩte mwerekero cio hunjia rĩu makĩũria ambunge maheke gũkana hĩtũkia mendekithia macio wona matemanio bunge-inĩ. Oho atungatĩri acio nĩ maroria runao kuma ndini-inĩ iria ingĩ manyite mbaru mendekithia macio ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Mombatha Francis Madi. Makĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Mombatha taũni ahunjia ya dini ya Gĩithĩramu nĩ matũgĩrĩtie rĩendekithia rĩa mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto rĩa kũhũrana na endia a dawa cia kũrebia. Tunapongeza na kuunga mkono kwa dhati msimamo thabiti na wa kishujaa uliochukuliwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto katika mapambano ya kitaifa dhidi ya madawa ya kulevya hatari, hususan cocaine na dawa nyingine za kulevya zinazoharibu jamii yetu. Lakini nasema namshukuru sana yeye kwa msimamo wake na kusema mihadarati mtu anayeleta auliwe. Hili jambo tumeliunga mkono kabisa kwa sababu wao ni mauaji, wameua watoto wetu wengi na hili shauri lichukuliwe na likipelekwa parliament tunaomba viongozi wetu walipitishe. Mathiĩte na mbere na kuuga mbeũ njĩthĩ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahutĩtio na njĩra nene nĩ dawa cia kũrebia. Madawa ya kulevya ni tishio kubwa kwa mustakabali wa vijana wetu, uthabiti wa familia, afya ya umma, usalama na maendeleo ya taifa. Sisi kama viongozi wa dini na jamii tunaamini kwa dhati kuwa mapambano dhidi ya madawa ya kulevya si suala la kisheria na kiusalama pekee, bali pia ni jukumu la kimaadili, kijamii na kiroho. Na tungeomba Wakenya wote kwa jumla kutokea mashinani hadi ngazi za juu watu washirikiane na tusiogope kuwataja wanaohusika na mihadarati ili watoto wetu wapate kunusurika. Oho nĩ morĩtie arunao a kĩndini guothe bũrũri-inĩ kũnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ. Tunasema ipo haja kama taifa kwa jumla tuweze kushirikiana, viongozi wa kidini, walimu, wazazi, sote kwa jumla tuweze kupiga vita jambo kama hili, kwa sababu si jambo la serikali tu, ni jambo la sisi sote kama viongozi wa kidini. Mĩario yao yũkĩte thikũ nini thutha wa gavana wa kaunti ya Mombatha onake kuga nĩ anyitĩte mbaru mĩario ya president, na kũrĩa gavana ũyũ athiĩte na mbere na kuga onake mĩhang'o-inĩ ya kwendekithia kũninwo kwa wendia wa mũgũka thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Cai nĩ ũmwe wa magetha marĩa makoretwo makĩrehera bũrũri mbeca nyingĩ kuma mabũrũri ma ũgeni-inĩ, na magetha ma cai wa mwanya wa Orthodox nĩ magĩte ngumo nene kumana na faida yaguo ĩkĩgucĩrĩria thoko nene mabũrũri-inĩ ma China hamwe na Russia. Werũ Mwangi nĩ aramũrĩka ũrĩa cai ũcio ũkoretwo ũgĩthĩo thĩinĩ wa itinga rĩa Kagwe kũrĩa Rari Kiambu. Cai wa Orthodox nĩ ũgĩte na ngumo nene makĩria matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ na gũkorwo ũkĩgũrwo mbeca nyingĩ ũkĩringithania na cai ũrĩa ũngĩ thoko-inĩ. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ cai ũyũ ngumo yaguo ndĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ ĩrĩ nja wa bũrũri kũrĩa wendekanaga na njĩra nene.
Turoha thabarĩ nginyagia itinga-inĩ rĩa Kagwe mwena wa Rari kũmenya maingĩ megiĩ ũthondeki wa cai ũyũ wa Orthodox. Mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ Mũhĩndĩ wa Gĩtaũ agĩtũtarĩria ngũrani yaguo na cai ũyũ ũngĩ. Tũkoragwo na macai maita merĩ, cai ũyũ wa kawaida wĩtagwo wa CTC na ũngĩ twĩtaga Orthodox teas. Na cai ũyũ wa Orthodox andũ nĩ meciragia atĩ nĩ cai tofauti kana tokoragio rĩngĩ humĩte na njĩra different, no nĩ cai ũrĩa wa kawaida no ũgakorwo ũrathondekwo na njĩra tofauti. O kuma mũgũnda-inĩ nginyagia thitĩnji ya mũico, cai ũyũ nĩ wendaga gũkorwo na ũramati wa mwanya nĩguo ũheane maumĩrĩra marĩa mabatarainie. Wendaga ũgabacĩrĩrwo wega nĩgetha ũrute mũcamo ũrĩa wagĩrĩire na mũhianĩre wakĩo ũrĩa umaga ngũrani ume wega biũ. Handũ ha gũthio mũgarũ na cai ũrĩa ũngĩ nĩ kũbĩrwo ũbĩragwo ũgacoka ũgatwarwo makereka-inĩ matiganĩte nĩguo ũkorwo na rangi ũrĩa ũbataranagia na wa bata makĩria arĩ mũcamo. Na rĩrĩ mũrĩmi wa cai athiĩte na mbere na kũrora igũrũ rũciũ rwega ũrĩmi-inĩ ũyũ, mawatho na mendekithia merũ ta cai ũrĩhagwo na mũtaratara wa DSS nĩ morotetwo ta ũgwati mũnene mangĩkinyanĩrio rũhonge-inĩ rwa cai ta ũrĩa William Mũroki mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Kagwe aratarĩria. Nĩ kuga atĩ andũ aya twagĩtuĩka tũrĩrĩhagwo ithuothe cai ũndũ ũmwe rĩ, nĩ kuga gũtikĩrĩ bata wa gũthondeka quality, na tũngĩaga gũthondeka quality rĩ, nĩ kuona matũgũragĩra cai rĩ, nĩ gũtiga mbere gũtiga gũtũgũrĩra cai mambi kũgũra cai wa mabũrũri mangĩ, koguo sector ya macani kũgwa. Mwanene wake Gigi Kagombe mũmemba wa bodi ya Zone 1 nĩ areganĩte na rĩendekithia rĩa kũrenga mũkũria igoti rĩngĩ, akiuga atĩ mũrĩmi wa cai nĩ akuĩte mũrigo wa magoti kũigana, akiuga atĩ egũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũng'ethanĩra nginyagia na rĩendekithia rĩerũ rĩrĩa rĩrĩ mbunge-inĩ rĩa kuongerera mũkũria igoti rĩngĩ. Na magoti marĩa mangĩ mothe tũrĩha ma maguta, ma thitima, ma importation, ma export, ma VAT, magoti mothe maiganu. Twĩna magoti rĩu mararĩ 42. Niĩ mwene ndĩreheririe budget-inĩ ndĩreheririe magoti 10 na merĩ marĩa megemaina na macani. Rĩu acting all ndona kwĩna andũ marenda kuga tũcokie levy na niĩ ndĩ against levy piũ na nĩ ngũtigĩrĩra hau nginya mũico tũkũrũa na levy ĩyo nginya tũmĩeherie. Ngiribatũra ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ja bũrũri Prime Minister wa Ngeretha Sir Starmer nĩ atĩtĩrithĩtie mĩbango ya thirikari yake harĩ kũgacĩrithia wonjoria mwaka-inĩ ũyũ. Starmer augĩte mũingĩ nĩ ũkũrĩire maitho thirikari yake ya kĩama kĩa Labour nĩguo kuona kana nĩ kũhingia ciĩranĩro iria nĩ hamwe na kũhũthia ngarama ya mũtũrĩre. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno thutha wa gũtongoria gĩikaro kĩa mbere kĩa ndundu ya minister mwaka-inĩ ũyũ wa 2026. Thanks to the choices that we have already made, more people will begin to feel the change that we promised in their bills, in their communities and in their health service. So despite the chaos that we inherited, you can already start to see the difference that a Labour government makes. By restoring economic stability, interest rates have fallen 6 times, helping homeowners with their mortgages. By investing in our NHS, with 5 million extra appointments, hospital waiting lists have fallen, meaning that patients are able to get on with their lives instead of waiting in agony for treatment. Amukira mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 cia rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.